Kũrũgamĩrĩra na gwaka bũrũri rĩrĩa twarĩha magoti maitũ. We shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500. Twarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa thitima kuma rĩrĩa transformer itũ yairwo. I don't know if you want to say anything now. Sakaja anajua, that is why he has turned a blind ear. Wona thitima nĩ yahora ambaga kuma ũrore. Mukira ngeithi ciakwa ithaa rĩrĩ na gĩtĩo kĩnene ngũmenyithie marĩa marĩ thĩinĩ wa metha ya mohoro. Ĩno nĩ session yaku ya mwanya ya Moroto FM. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Niĩ njĩtagwo Mũkuhĩ wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩatanyĩtwo kũrũgũria tabarĩra cia ũkũria kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga thĩinĩ wa icera rĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩrĩa rĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, kũringana na mwaria wa thingira wa Iregi Hussein Mohamed. Hamwe na tabarĩra iria president agakorwo akĩrũgũria nĩ ta waki wa demu hamwe na waki wa barabara ngũrani gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Mount Kenya. The head of state will commission the Kagio water supply project in Kagio town, Kirinyaga County. He will also commission the upgrade of the 42.5 kilometer Marua kwa Wambui road, a critical infrastructure, of course, that will ease the movement of goods and services and spur development in Mathira, Nyeri County. Throughout the day, the president will engage, as he always does, with the residents in those localities, concluding with a Meet the People tour in Karatina town in Nyeri County. On Sunday, 6 August, the president will host an interdenominational prayer service at the Sagana State Lodge. Ihinda-inĩ o rĩu Hussein ũrĩa arutĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ thingira-inĩ wa Iregi mũnini mwena wa Sagana augĩte mũtongoria wa bũrũri nĩagakorwo na mũcemanio na ndundu yake mamĩnĩsta mwena ũcio na akorwo na gĩikaro na atongoria ngũrani kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya. He will chair a meeting with the leadership of the region. On Monday morning, the head of state will officially launch the upgrading to bitumen standards and maintenance of the 45-kilometer Ichamara Kariti Road in Mukurweini, Nyeri County. Also on Monday in Tetu sub-county, President Ruto will commission the Kaigonji Water Project and thereafter commission the Othaya Water Project, which will benefit 60,000 people with 216 new sewer connections. The president will also open the Nyeri stage and bus park, expected to ease congestion at the terminus. On Tuesday, 8th August, President Ruto will chair a cabinet meeting at Sagana State Lodge. Afterwards, he will open a new Kenya Cooperative Creameries facility in Kiganjo and host a regional leaders conference again at the Sagana State Lodge. Na ho rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo kwambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ ithano kumia mũthenya wa rũciũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Atongoria kuma kaunti ya Kirinyaga maugĩte marĩ na mwĩhoko mũnene. Mũtongoria wa bũrũri nĩagakorwo akĩmũrĩka ũrĩmi wa mũcere, macani o ũndũ ũmwe na kahũa iria nĩ gĩtugĩ kĩmwe kuma gĩtarũ gĩkĩ. Ũyũ nĩ seneta wa kaunti ya Kirinyaga Kamau wa Mũrango. Ithuĩ tũbana ta atongoria tũkwenda ũndũ wa mbere no ũcokerie president ngatho na agĩũka nĩ ũndũ nĩ atwĩrire fertilizer na ĩgĩkinya. Ũndũ wa kerĩ kuna bilioni ciabanĩrwo 19 nĩ ũndũ wa andũ arĩa akũrũ. No nyende kugia akũrũ ma Kirinyaga no meterire mbeca icio tondũ nĩ ciagĩrĩirwo budget-inĩ mabote gũteithĩka tondũ kũrona mo matakĩrĩra makinyĩra no nĩ njũĩ budget na nĩ njũĩ nĩ ikũmakinyĩrĩra. Ũndũ wa gatatũ bilioni 2 twabĩirwo cia irrigation nĩ ũndũ wa Mwea nĩ twĩrwo nĩ president bilioni 4 nĩ ũndũ wa gũthondeka kanalo. Tũkwĩmboka wonoka no arĩtũnengera bilioni 4 nĩketha na andũ ma mũhuro ma kĩanda gĩkĩhote gũteithĩka. Ũhoro wa fertilizer, fertilizer president nĩ atũbete ũrĩa twagĩrĩire no nĩ gũtigarĩte kĩndũ kĩmwe gwĩtwo ndawa. Ndawa nĩ component nene mũno thĩinĩ wa ũrĩmi na koguo ona agĩtũbaga fertilizer no twende ona ingĩrĩre nginya ndawa-inĩ na ũhoro wa mbegũ nĩgetha tũteithie aikari a Kĩrĩnyaga. Na njoke njuge bau bangĩ nĩ barabara. Barabara nĩ twarĩkanĩrire tũrarĩ na gaceri na atongoria thĩinĩ kũrĩa kwa Mũkomeni atĩ ciothe nĩ ikorwo igĩthondekwo. Kwĩna barabara cia mwena wa Mũtithio na cia maramu cia kumĩria irio imwe itangĩhota kumĩrĩka iria ciagĩrĩirwo gwĩkĩrwo maramu na rami. Tũkũhoya president ongerere kĩgĩna thĩinĩ wa 60 billion iria abanĩte nginya barabara cia matũũra-inĩ tũthondeke kũrĩa angĩbota nake nĩketha nayo county government inyitĩrĩre bau bangĩ. Ũhoro ũkoniĩ ndawa no twende kuona thirikari ĩtũnyitĩrĩre, reke tuge thibitarĩ nĩ njake no ndawa itirĩ igana, no tũboe thirikari yongerere ndawa makĩria nĩgetha dispensary ĩno itũ dispensary ici gũkũ gwitũ Mũtithi na Kĩrĩnyaga in general akũrũ aya tũrabe irio mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Kandongu ona tũkĩmabonagia nda tũbote nginya kũmathondeka nĩ ũndũ ona makorwo marona thĩna wa kĩmwĩrĩ. Mawoni ma seneta Mũrango magĩkindĩrwo nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩyo Njeri Maina ũrĩa ugĩte tabarĩra cia maĩ nĩ ikũhũra njeki mũingĩ kuma kaunti ĩyo ya Kirinyaga. Wa mbere nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ andũ nĩ moragia president na mũnini wake magoka rĩ Central Region ku launch projects maugaga gũkũ no mahoya mokaga no rũciũ magoka ku launch projects cia maĩ, project cia barabara na maũndũ marĩa mangĩ tũrekĩra andũ ma Kirinyaga. Na njuge aikari a Mwea nĩ tũrarĩ na mũcemanio na CS Murkomen wa roads na transport na tũratetera andũ a Mwea barabara ciao ithondekwo. Nĩ tũĩ bado kwĩna budget ĩgwĩkĩrwo nĩ ũndũ wa irrigation ya mucere na nginya maĩ ma domestic use gũkũ Mwea. Koguo maũndũ macio nĩ tũranyitanĩra na Senator Kamau Mũrango getha tũtetere andũ aitũ na andũ aitũ mone maximum benefit kuma kwĩ thirikari ĩno nĩ ũndũ nĩmo mamĩcagũrire na nĩ mamĩnyitĩrĩire na no nginya onao mateithĩke. Ona mũingĩ nĩ ũrutĩte mawoni mao ũkĩenda mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũmũrĩka ũrĩmi o ũndũ ũmwe na kũhingia marĩa akorirwo akĩmerĩra hĩndĩ ya kambĩini. Kĩndũ kĩa mbere tũkoretwo tũkĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩmi witũ, kĩndũ gĩtagwo kahũa, majani ona iria ritũ, na nĩ tũkoretwo twĩna ihoya takorwo twagĩa na nyamũ ĩtagwo guarantee minimum return, nĩgetha mũrĩmi wa kahũa aingĩra kahũa-inĩ akamenyaga kahũa kaumaga ciringi 100, mũrĩmi wa majani akamenyaga majani make nĩ mbia cigana ũna, mũrĩmi wa iria akamenyaga iria rĩake nĩ mbia cigana ũna. Rĩu ũndũ ũcio nĩ gũtũma arĩmi magĩe na matuĩke encouraged na nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na kũrĩma. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ngarama ya igũrũ ya irio cia ngũkũ na irio cia farm feed, nĩgetha tũtuĩke encouraged gũthiĩ na mbere na ũrĩmi ona wa mahiũ. Mũthamaki witũ agĩcera thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga rũciũ no twende aririkane ciana cia Ngoriathi, atumia mandigwa, tondũ ciana cia Ngoriathi hĩndĩ ĩrĩa ciatigwo nĩ ithumbũragwo mũno nĩ andũ arĩa matigwo magacunagwo indo ciao. Akorwo nĩ mĩbaka-inĩ, mũtumia wa Ngoriathi ndonaga mũndũ wa kũmũrĩria, athiĩ kũrĩa atongoria arendwo arute kanyamũ kanini, ena ciana arathomithia akaremwo nĩ kũthomithia ciana ciake na gũikaraga akĩthurwo etagwo nĩ andũ arĩa me mĩbaka-inĩ. Rĩu no twende president oka arĩrĩrie atumia mandigwo na acoke atwĩkĩrĩre rami, acoke ciĩranĩro iria cia atwĩrie tondũ nĩ twamũthurie na binya mũingĩ mũno twĩrutĩire atũringĩrie. Na tũkĩherera icio nĩ atĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nĩ athiĩte na mbere na gũtetera makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ wakorwo ũkĩhũthĩra Akenya. Akĩaria hĩndĩ ya kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo thĩinĩ wa University wa MKU mwena wa Thika, Wetangula nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa kũgũithia thogora wa bataraitha nginyagia ciringi 2500, akiuga ũndũ ũcio nĩ ũkũhũra njeki arĩmi kũgĩa na magetha maingĩ. Wetangula augĩte thogora wa mũtũrĩre ndũkũgwa kũgerera atongoria gũkorwo magĩũkanĩrĩra. The cost of fertilizer has been dropped from 6,700 in August last year to 2,500 today. And that is the process of reducing the cost of life, cost of living. Cost of living will be reduced by production, not by us shouting at each other in leadership. And I can assure you, in my long career in politics, I have been in opposition, I've been in government, and I know how both taste. And I know the expectations from both. But the ultimate is our patriotic attitude as Kenyans, that when you are in opposition, your duty is not to disrupt, but to correct. And when you are in government, your duty is not to gloat, your duty is not to exalt yourself, your duty is to offer constructive use of public resources put at your disposal so that the country can move forward. Hatirĩ ta nganja ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mohoro maya gũkũ Moroto FM, amu ũyũ nĩguo mũgambo wa ma. 98.1 Moroto FM. Andũ 107 nĩo matũngirio mĩnyamarĩko nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yetĩtio nĩ mwahu wa Azimio kaunti ya Gĩthumo. Ũũ nĩ kũringana riboti iria ĩkorirwo ĩkĩrekererio nĩ gĩkundi kĩa Amnesty International kĩrĩa kiugĩte ona andũ angĩ 27 matigirwo na nguraro cia rithathi, amwe ao makĩrathwo marĩ mĩciĩ yao gũkũ mĩĩrĩ 11 nayo nĩ yakorirwo ĩkĩhithũrio mocarĩ-inĩ kaunti cia Gĩthumo na Gĩthii. Rĩrĩ andũ angĩ 16 marathiĩ na mbere na kũhonia nguraro iria matũngirio nĩ maabitha a borithi. Ĩndĩ riboti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtarĩria maabitha 11 a borithi onao nĩ makorirwo magĩtũngio nguraro hĩndĩ ya nditimũrano gatagatĩ kao na mũingĩ. Rĩu kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK kiugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũngania ũira makĩria gũkũ ĩkĩenda maabitha a borithi arĩa mahũthĩrire rithathi gũtacũkĩrio makinya, o ũndũ ũmwe gĩkĩenda bamĩrĩ iria ciahutirio ikorwo ikĩrĩhwo nĩ thirikari. We will seek for accountability from the police with regard particularly command responsibility by the IG. He is responsible for the National Police Service, and so it is his responsibility to ensure that the police act within the ambit of the law, and no one is above the law. Secondly, we'll also pursue compensation for the victims, and we'd want to pursue personal responsibility, particularly for the police commanders that we're able to establish culpability for failing to act where they had the capability of acting. And we'll be seeking, therefore, that the courts hold them personally liable so that this does not repeat itself. Na tũgĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ gĩthiĩte igoti-inĩ gũtetia watho wa kĩgĩna wa 2023, gĩkiuga waki wa nyũmba nĩ ũkũhatĩrĩria Akenya. Kĩama gĩkĩ rĩu kĩrenda cira ũyũ ũkorwo ũkĩrũmbũyanio naguo na ihenya, gĩkiuga ti kĩhoto thirikari kũhinyĩrĩria Kenya arĩa ihinda rĩrĩ mahatĩrĩirio nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Kũhetũkĩra president wa kĩama gĩkĩ Eric Theuri, LSK ĩrenda igoti rĩrute watho wa kũgiria thirikari gũkinyĩrĩria kũrengwo mbeca ici cia nyũmba ta ũrĩa kũrĩ rungu rwa watho wa kĩgĩna. Salaries for first, from the period of 1st of July have already been paid. So therefore, how do you collect and backdate it? It is creating an unreasonable strain on employers who have already paid salaries, because that means that they must get that money from their own pocket. The employees who have already been paid have used that salary. So the employer would find himself in a very difficult position and may have then to levy a double tax on the employer, or rather to deduct all these accrued funds from the salary of the employer, from the salary of the employee who was not, whose levy was not deducted because they enjoyed a court order. Na ngĩtiriha a Kenya arĩa magũrĩte ũikaro thĩinĩ wa nyũmba cia ngoroba kana apartments nĩ megũkorwo makĩheo taitũ mĩeri 6 yũkĩte. Ũyũ nĩ uge wa minista wa mĩgũnda na nyũmba Zack Njerũ, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩgitĩra a Kenya kumana na tũrĩa nĩme. Rĩu minista Njerũ augĩte mĩeri 6 yũkĩte onjoria sekta-inĩ ya nyũmba no nginyagia mayũkie motungata ma mathorobea gũthima mũigana wa nyũmba nĩguo taitũ ikorwo ikĩheanwo. Wonete Nairobi na kũndũ kũingĩ nĩ ũkoretwo na manyũmba maingĩ mũno ma ngoroba, na hau kabere-inĩ wĩna nyũmba ngoroba-inĩ ĩyo ndũngĩahotire gũkorwo na title. No with the new Section of Properties Act, o nyũmba ngoroba-inĩ ĩyo rĩu mũndũ no aheo title, na kwĩ maũndũ magĩrĩire nĩ gwĩkwo nĩguo title icio cihote gũkorwo cikiuma, na nĩmo na gĩthũngũ metagwo gwĩtagwo georeferencing. Koguo nĩ tũikarĩte na andũ aya maraka na tũkaiguana nĩguo tũhote kũruta title icio, nao nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩka georeferencing. Na riboti ĩyo nĩyo gũtiriha mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ĩno nĩ session yaku ya mwanya ya Muoroto FM. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Niĩ njĩtagwo Mũkuhĩ wa Maina. Wareherwo nĩ Kenya Revenue Authority. Ha ũhoro makĩria megiĩ wĩyandĩkithia na ũrĩhi wa magoti, cerera obici o yothe ya KRA ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe kana ũhũre thimũ namba 0711 099 999 kana 0204 999 999. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru tujitegemee. Amũkĩra mohoro ma kũrĩa guothe ũrĩ kũhĩtũkĩra www.morotofm.com. Totoire twetereire ĩtũratuĩkania Kenya yothe, mataũni nginya icagi-inĩ. 98.1 Muoroto, gũkũ nĩkuo kũratigia. Ikĩra twarafa rĩu tũgoce nyĩmbo marumi na Muoroto FM Band. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Muoroto FM Band gũkũ nĩ kwa Muoroto FM mũtukũ nĩ wa ũgoci. Ĩ nĩ kũgĩa na mũciĩ mwega. Na hinya wake Ngai nĩ tha, na hinya wake Ngai. Hey Jehova. Dr. Njoroge nĩ waigua ũhoro ũcio? Nĩ tũthathaiye mwathani Ngai witũ tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Mũirĩtu ona ũkorwo wĩna ciana ithano hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge Rafaeli. One hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia. Ũkarĩkia Rafaeli hau agakũhenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga nguonaga ngamumuthũka nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa Mumias. Kama kama. Ĩni ngũrũgĩra Ngai wakwa. Ĩni ngũrũgĩra Ngai wakwa. Tukagoca tugathathaiya na ngoro citũ igakũngũiya wega wa mwathani Ngai witũ o mũthenya wa Friday. Kũinĩra Jehova. Nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band. Ĩni ndĩgocaga Ngai wakwa. Ĩni ndĩgocaga. Ũtukũ wa ũgoci. Aikari a wĩcemere nĩ mũraigua inyuĩ aikari a Kamango na aikari a mwena ũrĩa wa kĩanda tondũ amwe mũtinyitagĩra. Rĩrĩ ti rĩrĩa rĩa tene ndũmĩrĩri ciakinyanagĩrio na kĩmero. Muoroto FM twĩ digital mambo kisasa. Thĩinĩ wa Facebook nĩ Muoroto FM ũkamũkĩra breaking news, tabarĩra live, icunjĩ mwaki mwaki cia show citũ, marĩa mara trend, memes ngũri ngũri, ũkaria na admin, ũkaruta mawoni, ũkaria na memerekia wendete na thikĩrĩria arĩa angĩ. Ceceni ya nyĩmbo thaka. Nĩ thĩinĩ wa Facebook Muoroto FM. Like, follow, comment na ũshare post citũ ũtuĩke mũhotani wa top fan badge. Inyuĩ nĩ mũraigua inyuĩ. Nakuo Instagram ni @Muoroto FM, Twitter @Muoroto FM, TikTok Muoroto FM, YouTube Muoroto FM, Threads for Instagram Muoroto FM. Mohoro marĩa matũkoniĩ. Tũthikĩrĩrie kũgerera app ya Muoroto FM. Ingĩra Play Store kana App Store ume download Muoroto FM. Tũrĩ digital, tũrũmĩrĩre. Wathiĩ atĩa mũnene? Wega sana mani. Tarĩ kĩ ũgwĩthikĩra ũguo mani? Steve mani reke ngwĩre niĩ thikũ ici tarakĩendia kĩndũ gũikaire o ũguo arabu nginya customer cioka ĩ wona ndacienderia ciranjĩra cingĩinũka itaciete kĩndũ gĩgĩtwo rithiti na to rithiti o ũguo aca atĩ anga nĩ rithiti ĩna kĩndũ gĩgĩtwo QR rĩu niĩ nĩ njũĩ QR nĩ ndũ. Aiya ũtarĩ ũraigua KRA mena eTIMS. eTIMS? eTIMS acio nĩ ndũ ĩ? eTIMS nĩ software ũngĩkĩra thimũ-inĩ yaku kana kompiuta-inĩ yaku na ũhote gwĩthondekera marĩthiti macio ũrauga nginya mena QR code na wĩna eTIMS no ũhote kuonia customer ciaku atĩ marĩthiti macio nĩ mama. Rũrenda kuga atĩrĩrĩ ingĩoya thimũ ĩno yakwa thaa ici ũguo ĩ no ndĩthondekere karĩthiti kau kena eTIMS? Kuonie. Tanyonia mani ndũgũ. Rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KRA nĩrũkĩte na njĩra njerũ cia eTIMS nĩguo kũhotithia arĩhi a igoti arĩa matarĩ macenjia ETRs ciao. eTIMS ĩrahotithia mũrĩhi wa igoti gwĩka maũndũ maingĩ marĩa nĩ hamwe na njĩra hũthũ na ya raithi akĩhũthĩra thimũ yake ya moko kana kompiuta. Hakĩrĩ ũguo ũrorio wĩgwatĩre eTIMS ũhingie mabataro maku na ihenya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 020 499. Tugoce nyĩmbo marumi. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Mũirĩtu ona ũkorwo wĩna ciana ithano hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge Rafaeli. One hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia. Ũkarĩkia Rafaeli hau agakũhenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga nguonaga ngamumuthũka nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa Mumias. Kama kama. Moranagia atĩrĩrĩ onokorwo no mahĩtia rĩ tũtatũ. Dr. Njoroge o muthenya wa Friday utuku wa ugoci. Ikira twarafa riu tugoce nyimbo marumi. Igoco nĩ irio cia Ngai utuku wa ugoci. Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Mũirĩtu ona ũkorwo wĩna ciana ithano hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge. Rafaeli one hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia tũkarĩkia Rafaeli hau agakũhenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga nguonaga ngamumuthũka nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa Mumias. Kama mora moranagia atiriri onokorwo no mahĩtia rĩ tũtatũ. Dr. Njoroge o muthenya wa Friday utuku wa ugoci. Ikira twarafa riu tugoce nyimbo marumi. Igoco nĩ irio cia Ngai utuku wa ugoci. Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Mũirĩtu ona ũkorwo wĩna ciana ithano hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge. Rafaeli one hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia tũkarĩkia Rafaeli hau agakũhenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga nguonaga ngamumuthũka nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa Mumias. Kama mora moranagia atiriri onokorwo no mahĩtia rĩ tũtatũ. Dr. Njoroge o muthenya wa Friday utuku wa ugoci. Ikira twarafa riu tugoce nyimbo marumi. Igoco nĩ irio cia Ngai utuku wa ugoci. Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Mũirĩtu ona ũkorwo wĩna ciana ithano hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge. Rafaeli one hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia tũkarĩkia Rafaeli hau agakũhenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga nguonaga ngamumuthũka nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa Mumias. Kama mora moranagia atiriri onokorwo no mahĩtia rĩ tũtatũ. Dr. Njoroge o muthenya wa Friday utuku wa ugoci. Ikira twarafa riu tugoce nyimbo marumi. Igoco nĩ irio cia Ngai utuku wa ugoci. Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Mũirĩtu ona ũkorwo wĩna ciana ithano hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge. Rafaeli one hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia tũkarĩkia Rafaeli hau agakũhenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga nguonaga ngamumuthũka nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa Mumias. Kama mora moranagia atiriri onokorwo no mahĩtia rĩ tũtatũ. Dr. Njoroge o muthenya wa Friday utuku wa ugoci. Ikira twarafa riu tugoce nyimbo marumi. Nyimbo marumi. Igoco nĩ irio cia Ngai utuku wa ugoci. Ya ũtukũ wa ũgoci niĩ haha ndĩ no marĩko ma Ngai ndĩraraha ngĩmwĩraga Ngai nĩ mwega, ngĩmwĩraga wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega. Nĩ fakti njugaga ko nĩ njũĩ gĩcaina na haha ndanacokera ũmũthĩ ingĩkĩarĩtie mũno. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, tabarĩra nĩ ya ũtukũ wa ũgoci. Niĩ ngetwo njamba ya ũgoci Dr. Njoroge, na no tũthiĩte wega harĩa hothe ũkĩrĩ, we wĩ Kenya na we wĩ kũraya na Kenya. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Mbere na kwaranĩria, wetĩkĩra kũingĩra kũrĩa Facebook, harĩa page-inĩ ya Dr. Njoroge kana page-inĩ ya Muoroto FM, ririkana waingĩra hau geithia, tigathĩrĩria yaku hau, geithia andũ ta atano mũthĩ tũkũmũtambũra mũno na handũ hau hagĩkorwo harĩ hega. Koguo Muoroto FM wetĩkĩra Facebook, Twitter, Instagram, kũu guothe Dr. Njoroge. Wetĩkĩra Facebook, Twitter, kũu guothe etha Dr. Njoroge, tũrũmĩrĩre hau gĩtigĩrĩre nĩ tũratwarana wega. Na ũmũthĩ no nguoya thimũ yaku kũgera 0 7 9 3 0 3 0 3 0 kana 0 7 9 8 0 9 0 9 0 9. Thimũ ũmũthĩ nĩ iraruta wĩra wega, maũndũ maku nĩ magũgĩkorwo marĩ mega. We ũrenda twaranĩrie ta ũrĩa ngoretwo ngĩkwĩrĩra nĩ atĩ tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya mwanya mũno mũno mũno. Muoroto FM band marĩ kuo na ũmũthĩ nĩ ndĩrona rĩu nĩ macokereirie tũcati twega, tũgoti twega, tũcimairũ. Rĩu mũndũ wĩ harĩa wetagwo kĩrobia cimairire, ndiramenya nĩkĩ ũmũthĩ. Aya, thaburi 100, na ĩno nĩyo thaburi ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũtongoria, yugaga atĩrĩrĩ, thaburi 100, thaburi ĩno nĩyo ĩtũtongoragia o mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtukũ wa ũgoci. Yugaga ũũ: inĩrai Mwathani inyuĩ andũ othe a thĩ, thathaiai Mwathani mũcanjamũkĩte, ũkai mbere yake mũkĩinaga mũkenete. Menyai atĩ Mwathani nĩ Ngai, nĩwe watũmbire na tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake na ng'ondu iria arĩithagia. Atĩ tonyai hingo cia hekarũ yake mũrĩ na ngatho, thiĩi nja-inĩ ciayo mũkĩgoocaga, mũcokeriei ngatho na mũmũgooce. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo Mwathani nĩ mwega, wendo wake ndũrĩ hĩndĩ ũgathira, na wĩhokeku wake ũgũtũũra nginyagia tene na tene. O mũthenya o mũthenya nĩ tũkoragwo na itũmi ithatũ cia kũgoca Ngai, nĩ tũkoragwo na itũmi ithatũ cia kũmwambararia na kũmwĩra nĩ wega. Nĩ gũkorwo Mwathani nĩ mwega, wendo wake ndũrĩ hĩndĩ ũgathira, na wĩhokeku wake ũgũtũũra nginyagia tene na tene. Na ũmũthĩ angĩkorwo we Ngai nĩ akũhete mĩhũmũ ũmũthĩ, itũmi ici ithatũ cina ũma thĩinĩ waku. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, karibu sana thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgoci gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, ngetwo njamba ya ũgoci Dr. Njoroge, na ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri mũĩ mũno, mũtungatĩri mwendete tondũ nĩ mũkĩnyandĩkĩire mũno mũno mũno. In fact ũmũthĩ ngwĩciria maũndũ makwa nĩ mega na inyuothe mũrakĩnyandĩkĩra, AKK wa Kĩrigiti, Aciro wa Zima, kwanza KK wa Kĩrigiti akanjĩra ndukage kũgeithia mũtungatĩri, na nĩguo haro icio nyambe ninane nacio rĩ, mũtikĩnyĩtĩkĩria nyambe nyite mũtungatĩri Reverend wa Karura wa Nyũtũ ngatho mũno, ndĩmũcokerie ngatho gũkinya thĩinĩ wa studio na njoke ndĩmũte ũgeni agĩkorwo agĩtũgeithia, na ndĩrehoka atĩ maũndũ mothe nĩ magũgĩkorwo marĩ ho. Nĩ agũtũgeithia, tũnyite ũgeni, atwĩre kũrĩa atinda, atinda atĩa, acoke atũhingũrĩre tabarĩra na mahoya. Reverend, karibu sana. Thengiũ mũno makĩria. Wa mbere twakena mũno. Wa kerĩ rĩ, na andũ aya rĩ, nĩndĩrona ũrĩa makenire. Nĩ makenete nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ marauga nĩ ma Ngai nĩ mwega. Karibu sana. Asante sana. Nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Dr. Njoroge tũtirĩ twacemania, ngĩcio no kiugo ngĩiguaga. Na ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga gũkorwo ndĩ haha na mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũgoci, namwĩta ũtukũ wa ũgoci. Nganyiha mũno mbere ya Ngai tondũ nĩndĩramenya ũguo nĩguo atũmbĩrĩire twĩke. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend wa Karura wa Nyũtũ na ngĩhunjagia kũrĩa mwena wa Umoja, na njuge ndoka o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ thaa ici tũrakinyia mĩaka 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kũhunjia kũrĩa mwena wa Umoja, na koguo ngaigua ndĩna ũgoci mũingĩ mũno mbere ya Ngai. Ngai nĩ atuĩkĩte wega, Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ, na no tuge atĩ gatagatĩ ka mĩaka ĩyo 2 nĩ tũteithĩtio mũno nĩ Ngai, na koguo ngaigua ngĩnyiha mũno mbere yake ũtukũ wa ũmũthĩ. Na ndĩna gĩtũmi gĩothe gĩa gũkorwo atĩ nĩ ngũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ ngĩgoca Ngai na ngĩmwambararia nĩ tondũ wa mawĩko make. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo tũgĩkũngũĩra anniversary itũ ya kerĩ. Yes. Ngai nĩ amwĩkĩte Nĩ atwĩkĩte wega. Ngumo ciothe no ũgoci Oh yes. nĩ cia Ngai. Nĩ atũteithĩtie, nĩ atũbundithĩtie, nĩ atũhandĩte wega-inĩ wake, na twĩna itũmi ngiri na ngiri cia kũmũcokeria ngatho. Rĩu gĩke atĩrĩrĩ, tũnyite ũgeni rũciũ. Oh yes, mũthenya wa rũciũ rĩ, na actually mweri ũyũ wothe nĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra atĩ nĩ twakinyia mĩaka 2. Na tũtirakũngũĩra nĩ gũkinyia mĩaka 2, tũrakũngũĩra nĩ tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie mũno. Ithuĩ niĩ no njuge atĩ gatagatĩ ka mĩaka ĩyo 2, the whole journey ĩkoretwo arĩ o ũteithio wa Ngai, agatũtirĩrĩra, agatũhanda, agatũbundithia, o agĩenda tũtuĩke kĩrĩa anerirĩria tũtuĩke. Na kwa mũthenya wa rũciũ nĩtũgakorwo harĩa kanitha-inĩ, harĩa Umoja 3. Wona wacuka stage 2 Umoja 3, ũrie kanitha mũgeni kana kanitha mwerũ, tondũ nĩ hĩndĩ tũrakire kanitha hau, kanitha mũnene na mũthaka mũno makĩria. Nĩ megũkuonia, wĩtagwo Messiah Disciples International Church. Twambagia service itũ thaa 3 tũkarĩkia thaa 7. Na mũndũ ũtarĩ na kamũtĩ, mũthenya wa rũciũ woka nĩ ũkainũka nako, tondũ tũraugire reke tũkũngũĩre na kũheana, tondũ ũcio nĩguo ũndini ũrĩa Ngai akenagio nĩguo mũno makĩria. Yes. Mũndũ angĩgoka mũthenya wa rũciũ no ngagĩcokia ngatho, tũkenanĩre na tũkũngũĩre mawĩko ma Ithe witũ. Amen. Amen. Reke nyite haha. Mwĩ kũrĩa Umoja 3. Twĩ Umoja 3. Kanitha wĩtagwo Messiah Disciples Oh yes, International. Yes. Kana mũndũ orie kwa Reverend wa Karuga. Kana makĩnjĩtaga rĩmwe mũtungatĩri wa TV, na no wega. No mũthĩ ona kũrĩa tũrĩ o kuo. Wow, awesome, awesome. Ndikuonete. Hau nĩ hega. Ũmũthĩ wĩrutanĩirie. Rĩu nĩ tũkwa twĩ TV-inĩ. Asante sana. Thank you so much. Nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo tũrĩ nawe. Amen. Na nĩ gĩtĩo kĩnene. Amen. Na ũmũthĩ nĩwe ũgũkorwo ũgĩtungata kĩgongona. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũhoya ũtũtongorie mahoya-inĩ nĩguo twambĩrĩrie tabarĩra ya kũgoca. Hatarĩ na nganja. Twĩtĩkie na tũhoe. Mũthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai mũigua tha, mahinda mangĩ tuoka mbere yaku Ithe witũ, tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Baba. Thengio nĩ tondũ wa kũraihu gũkũ ũtũrehete mũthamaki mwega, ti itherũ kũna nĩ ũtuĩkĩte mũrĩithi mwega, nĩ ũtũhandĩte wega-inĩ waku, ũgatũrũĩra mbara citũ Baba, ũkahe ngoro citũ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ rũciũ rwitũ no rũkagĩra mũthamaki mwega. Amũkĩra ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ĩrongoreirie o gũkũgoca mũthamaki mwega, na tondũ kĩgoco nĩcio irio ciaku mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, aya orogwata arĩa me mũciĩ mũthamaki mwega, twanyitana gũkũinĩra mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, tũgaithĩrie kĩrathimo gĩaku kĩrĩa ũheaga ciana ciaku ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũroandĩkĩka mwathani na kũrĩ itha wa kĩgongona gĩtheru. Tũngĩgakorwo ũũru-inĩ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, ũkaririkana Baba nĩ twana kũgoca ũtukũ, ũkaririkana mũthamaki mwega nĩ twana kũhe ngumo orogwata ũgoci wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa. Mũririkane itha wa kĩgongona gĩtheru, arĩa mwathani ngoro ciao cinamĩte twahoya mainamũre, na wona weka ũguo no tũkũgatha rĩtwa rĩaku wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you mũno Reverend. Tũgũgĩikara tũrĩ hamwe. Rĩu ndĩrenda we wĩikare hau. Ũthikĩrĩrie igũrũ rĩrauga atĩa, tondũ andũ nĩ magwetereire na njĩra nene mũno. Oh yes. Na ndĩretĩkia ũmũthĩ maũndũ nĩ mega. Amen. Asante sana. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM. Ũtukũ nĩ wa ũgoci, niĩ ngetwo njamba ya ũgoci Dr. Njoroge. Nĩ ngũkwĩrĩire atĩ twĩna Muoroto FM band, na ndĩrakĩona rĩu marĩ cemba nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ na maragĩtũrehera rwĩmbo na njĩra njega. Tafadhali tu ndagĩka ĩmwe o mũndũ no ageithanie, ũkageithia andũ a kanitha kwanyu nĩguo andũ makũigua magakĩrwo najivunia, watu wanajivunia. Haya, twende kazi. Mũirĩtu mũhonoku, nĩendete Jesũ mũno, thomaga harĩa kanitha wa Deliverance Church Kĩamba. Andũ othe a Deliverance harĩa Kĩamba rĩ, nĩgeithĩke mũno hamwe na mũthikũ witũ, tũkĩgoca mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ, tũkĩrathimwo mũno. Asante. Asante sana. Cietagwo Anshiko, karibu sana. Mũthikĩrĩria wa Muoroto FM, nĩ kĩrĩthio mũtio ũngĩgeithio, no marĩtwa makwa njĩtagwo Sue wa Macharia, na nĩ tũkire nĩgetha tũgoce. Gũthoma kanitha wa Revival Vision kũrĩa thĩ ya Mborothi, na nĩ njũĩ andũ a Mborothi, andũ a Makutano, Mbũirobi, othe me mĩtambo-inĩ ya Muoroto, tondũ nĩ tũgĩte karĩtwa na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen, amen. Ko ũtanageithania kũrĩa. Haya, andũ a Kĩnangobu mageithĩke. Tũgeithie tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ũcio nĩ Peter Mbũrũ, njuge hau nĩ nĩhonokete. Andũ othe a kũrĩa gwitũ, othe kũrĩa mwena wa Plans na Mbari, Ngarariga, Muru, kũu guothe gũtikanie hau tũgoce. Amen. Asante sana Peter Mburu, tugeithie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niĩ nĩ njĩtagwo Mwangi wa Thabina na itarĩtie mũno nyambe njokie ngatho kũrĩ arĩa manyitanĩire na ithuĩ keca kũrĩa twarĩ Nderi. Yes. Mwena wa Nderi na kũrĩa Gĩthiũkũyũ. Yes. Na tondũ maugĩte tuoka gũkũ tũmageithie rĩ, nĩndamageithia marĩ othe ũguo maratũthikĩrĩria. Mageithĩke mũno. Na maugire nĩ makenire mũno nĩ kuona Dr. Njoroge kũu mena producer wake na mũhũri wa mbica. Ũguo tũgagĩcokia ngatho ona nĩ acio magĩtĩkire kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩkorwo na ũtukũ mwega wa kũgoca. Ngeithie andũ a kũrĩa Mwĩki othe na kũrĩa Afurandi na andũ a KAG Four Ways, twĩna kĩrobu wa keyboard gũkũ nĩkuo tũgĩthomaga rĩrĩa twĩ gĩcagi, no rĩrĩa ndĩ gũkũ Nairobi ngĩgĩthomaga harĩa mwena wa Mwĩki. Na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ atĩ mũthĩ nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo tondũ twĩna ndungata ya Ngai tũretereire mũno, na nĩ njũĩ mũndũ ũrĩa ũtekũgeria kũhinga ritho nĩ ekũinũka na kĩndũ, no mũhaka ainũke na kĩndũ. Na niĩ nyendaga gũthikĩrĩria mũndũ, hatirĩ kaũndũ mũhunjia atokaga gũkũ na gũtirĩ kaũndũ kega mũndũ atainũkaga nako ka gũteithia mũtũrĩre wake. Ũguo ona arĩa maratũthikĩrĩria, tondũ nĩ njũĩ maikaraga hau nginya tũkarĩkia rĩ, maikare me makini tũkĩina, tũkĩgoca na tũkĩhunjĩrio, tondũ mũndũ nĩ ekũinũka na kĩrathimo ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndũkoragwo wĩ ũtukũ wa kawaida, no tũkoragwo twetereire irathimo cia Jehova. Ngai wa muoyo aramũrathima na mũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Amen. Thank you. Asante sana. Acio metagwo Muoroto FM Band ndakĩona rĩu magĩthagathagĩte kũhoya. Nĩ twahoerwo nĩ Reverend wa Karura wa Nyũtũ, na niĩ ngĩrĩ haha nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ we tũrĩ niĩ tũrĩ nawe. Wĩra witũ nĩ kũgoca ũmũthĩ na gũthikĩrĩria kiugo na gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ mega. Na Reverend, ngwendaga atĩrĩrĩ, o tũgĩthiaga na mbere rĩ, hena andũ maikaraga makĩrutaga wĩira. Niĩ Reverend, kiugo kĩu nĩ gĩakwa. Mũndũ agakĩigua he handũ ena thirĩ, na mũndũ ũrĩa bado ũratungata kĩgongona, ithuĩ nĩ twĩtĩkagĩra gũkũ andũ mahothe, andũ marute, tondũ no nginya huduma ĩkĩnyitĩrĩrwo. That is true. Tafadhali mũndũ ũrenda gũikara agĩkwaragĩria, tũhe namba tafadhali. Kũneana namba yakwa Yes. nĩ 0722 0722 761 761 741. 741. Ona mũndũ ũngĩenda kũria direction cia kanitha, ona mũndũ ũngĩenda kũhoya hamwe nake, nĩ 0722 761 741. Yes, yes, yes. Asante sana. Thank you mũno. Basi rĩu twĩ tayari rĩu kũgoca. Team tũrĩ ready? Asante sana. Na oho niĩ ndĩrenda rĩu ngwĩre atĩ rĩu wĩna mweke mwega wa gũgĩkorwo we ũkĩamũkĩra mbeca. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia, ngũtũra ngũtungataga. Yes. Ngai wahe kanya kangĩ, ngũtũra gwaku njaragia ciaku, hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka mũno ũkorete nĩ hĩndĩ wa tonga na nĩ hĩndĩ wagĩa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio ũthire. Ngai nĩ egũ-support wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgoci. Ĩkĩra twaraba rĩu tũgoce nyĩmbo marumi. Ndigĩriganĩrwo andirikanĩre kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nĩnyumĩtwo thutha gĩtumanene nĩndikuona ciũrũ ihana mahiga irago ciakwa itetereire. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia, ngũtũra ngũtungataga. Yes. Ngai wahe kanya kangĩ, ngũtũra gwaku njaragia ciaku, hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka mũno Ũkorete nĩ hĩndĩ watonga na nĩ hĩndĩ wagĩa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio ũthire. Oh, yes. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgoci. Ĩkĩra twaraba rĩu tũgoce nyĩmbo marumi. Ndingĩriganĩrwo andirikanĩire kuga nĩ wega nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nĩnyumĩtwo thutha gĩtumanene nĩndikuona ciũrũ ihana mahiga rĩrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia ngũtũra ngũtungataga. Yes. Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũra gwaku njaragia ciaku. Hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka mũno ũkorete nĩ hĩndĩ watonga na nĩ hĩndĩ wagĩa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio ũthire. Oh, yes. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgoci. Ĩkĩra twaraba rĩu tũgoce nyĩmbo marumi. Ndingĩriganĩrwo andirikanĩire kuga nĩ wega nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nĩnyumĩtwo thutha gĩtumanene nĩndikuona ciũrũ ihana mahiga rĩrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia ngũtũra ngũtungataga. Yes. Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũra gwaku njaragia ciaku. Hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka mũno ũkorete nĩ hĩndĩ watonga na nĩ hĩndĩ wagĩa indo iria nyingĩ. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio ũthire. Oh, yes. Ngai nĩ egũsupport wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgoci. Ngai nĩ wa magegania ũtugi ũyũ ũtugi ũyũ. Ngai nĩ wa magegania ũtugi ũtugi ũyũ ũtugi ũyũ. Ngai nĩ wa magegania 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 nĩ ũtugi wa nyoni gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro ĩrĩa ndetĩkirie. Nĩ ũtugi wa nyoni gwĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro ĩrĩa ndetĩkirie. Ũtugi ũyũ ũtugi ũyũ nĩ wa magegania ũtugi ũyũ ũtugi ũyũ. Ngai nĩ wa magegania ũtugi ũyũ ũtugi ũyũ. Ngai nĩ wa magegania ũtugi ũyũ ũtugi ũyũ. Ngai nĩ wa Ngai munene, wĩ Ngai munene, Jehova wĩ Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova wĩ Ngai munene, Wĩ Ngai munene, Jehova wĩ Ngai munene, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova nĩ twoiga nĩ wega, Nĩ twoiga nĩ wega, Jehova nĩ twoiga nĩ wega, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova nĩ twacokia ngatho, Nĩ twacokia ngatho, Jehova nĩ twacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova nĩ twacokia ngatho, nĩ twacokia ngatho, O Jehova nĩ twacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova nĩ twoiga nĩ wega, nĩ twoiga nĩ wega, Jehova nĩ twoiga nĩ wega, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova nĩ twoiga nĩ wega, nĩ twoiga nĩ wega, Jehova nĩ twoiga nĩ wega, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova nĩ twacokia ngatho, nĩ twacokia ngatho, Jehova nĩ twacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. O Jehova nĩ twacokia ngatho, Nĩ twacokia ngatho, Jehova nĩ twacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Nĩguo Ngai nĩguo tũrauga atĩ nĩ twagũcokeria ngatho Jehova, tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai, nĩ ũtũtugĩte na ũtugi waku Jehova, ũgatũmenyerera Mwathani, ũgatũhitha Jehova mathagu-inĩ maku Jehova. Ũyũ nĩ wendo ũhana atĩa Jehova, ũrĩa ũtwendete naguo Mwathani, tũkiuge atĩa Ngai, wĩ mbere yaku ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, tiga ũtũcokirie ngatho Mwathani, tiga ũtũkwĩrire nĩ thengio Jehova, tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai, nĩ ũtũtugĩte na wendo waku Mwathani, ũgatũtuga na ũtugi waku Jehova. Twĩ haha Jehova Ngai, gũkwĩra nĩ wega, twĩ haha Jehova Ngai, twambararia rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tuonete wega waku Ngai, tũkona ũtugi waku Mwathani, tũkiuge atĩa ũmũthĩ, tiga tũkwĩrire nĩ thengio Jehova, kuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ Jehova, nĩ tũrakwambararia, kuma ngoro-inĩ citũ Jehova, nĩ tũragũtĩĩa ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, tũgagũtambũra ta Ngai witũ, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai kĩhoti, rĩtwa rĩaku Jehova rĩ rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Haleluya, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jehova, nĩ ũndũ wa wega waku, ona gũtũhe mweri mwerũ Jehova wa Agasti rĩ, ithe gĩkĩ ti kĩama gĩaku, ithe ũyũ ti ũtugi waku Ngai, tuge atĩa twĩ mbere yaku Jehova, tiga ũtwambararirie rĩtwa rĩaku, tiga ũtũnyihire mbere yaku Jehova, tũkwĩre nĩ wega Mwathani, nĩ tũkuonete Ngai kuma mweri wa Januari, na rĩu Ngai wakwa nĩ twĩ mweri-inĩ ũyũ wa Agasti Jehova, tũkauga mũkĩra ngumo na ũgoci Ngai, ti atĩ nĩ kwagĩrĩra Mwathani, no ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai, ti atĩ nĩ kwagĩrĩra Mwathani, no ĩndĩ nĩ tha ciaku iria ũtũtugĩte nacio, nĩ tũrauga nĩ wega Ngai. Rekere maganda rabosia, rimazeke rimaganda rabo, rikantara mazika yanda, twĩ haha gũkwĩra nĩ wega Mwathani, twĩ haha kwambararia rĩtwa rĩaku Ngai, twĩ haha gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we Baba, ona mũthikĩrĩria witũ Jehova, Nĩ twaria kĩrathimo mwathani ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ũromũtuga na kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we mwathani ũrĩa angĩkorwo e hau mwathani akuĩte ngoro mwathani nĩ twamwarĩria kĩrathimo gĩaku ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ tondũ we wĩ Ngai mwega we wĩ Ngai mũtugi Jehova twahoya nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ Ngai ona ũrĩa angĩkorwo e mũrwaru mwathani ũrĩa angĩkorwo mwathani atete mwĩhoko nĩ twahoya Ngai ũhonia ũrĩa umanaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu shekerere mazia shekerere bozikaramana shekerere bo zikaramakanderere ngatho Twacokia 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 ngatho nĩ ũtugi waku nĩ ũtugi waku nĩ ũtugi waku nĩ ũtugi waku nĩ wendo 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 waku nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũririkanaga na kĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maho na tuge nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga na kĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya na tuge nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga na kĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya na tuge nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya tuge nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga na kĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya Haleluya, haleluya, haleluya. Atĩ nĩ wega mũno mwathani na nĩ wanjĩkire wega wanyonia kũhoya. Karibu sana gũkũ nĩ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wogoci na nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ agũkorwo agĩkũnengereria mweke mwega wa kũmũthathaiya na kũmwĩra nĩ wega. Na rĩu nĩ kahinda kega ũthi na mbere tu na kũhingũra ngoro yaku, ũthi na mbere na kũmwenda na ciugo ciaku, ũthi na mbere na kũmũthathaiya na kũmwĩra nĩ wega, ũthi na mbere na kwĩrutũrũra ngoro yaku maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire mau mega macio ũramũgocera macio ũramwĩra atĩ haha nĩ nyonete guoko gwaku ũgathiĩ na mbere na kũmwĩra nĩ wega. Karibu sana ũtukũ nĩ wogoci niĩ ngetwo njamba ya ũgoci Dr. Njoroge. Ũmũthĩ twĩna service ya bata kana ya mwanya mũno na ndĩragĩtĩkia atĩ Ngai nĩ agũgĩtũhe ihinda rĩega. Ndĩrenda twambe tũrũge ithaa tũgĩcokereria tũke tũthiĩ na mbere tũke tũigue kiugo kuma kũrĩ Reverend wa Karura wa Nyũtũ. cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Mũirĩtu ona ũkorwo wĩna ciana ithano, hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe, ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge Rafaeli. One hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia. Tũkarĩkia Rafaeli hau. Agakũhenia, agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga, nguonaga ngamumuthũka, nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa Mumias. Tamakama mora moranagia atĩrĩrĩ, onokorwo no mahĩtia rĩ, tũtatũ. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgoci. Ĩkĩra twarafa rĩu tũgoce nyĩmbo marumi. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Mũirĩtu ona ũkorwo wĩna ciana ithano, hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe, ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge Rafaeli. One hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia. Tũkarĩkia Rafaeli hau. Agakũhenia, agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga, nguonaga ngamumuthũka, nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa Mumias. Tamakama mora moranagia atĩrĩrĩ, onokorwo no mahĩtia rĩ, tũtatũ. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgoci. Ĩkĩra twarafa rĩu tũgoce nyĩmbo maru. Kĩrĩ bata mũno makĩria ta ũrĩa tũhunjagia na nĩ Ngai witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa wanjĩrire nĩ ngũka haha, harĩ maũndũ ndĩreciragia megemainie mũndũ na Ngai witũ, na nĩ ngwenda kwaria oro ciugo igĩrĩ tu ciĩgiĩ Ngai ũyũ witũ, ũyũ watũmbire. Dr. Njoroge, Ngai eyethagĩra ũgoci na njĩra igĩrĩ. Rĩrĩa agwĩka wega, agwĩkaga wega nĩgetha ũmũcokerie ngatho, na hĩndĩ ĩyo agwĩka ũru, agwĩkaga o ũru ũcio nĩgetha ũmũcokerie ngatho. Na korwo mũndũ akũrana atĩ papa ciake na papa cia mũtũrĩre waku nĩ gũtũra ũcokagĩria Ngai ngatho, no ũrute wĩra mũhũthũ mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno, ndagĩtarĩ, njĩtĩkĩre gwĩta ndagĩtarĩ, makoragwo magĩthiĩ kũndũ na kũndũ magĩetha Ngai o njĩra-inĩ iria atonekanaga. Mũthenya wa ira, he handũ ndĩraragia ngamera atĩ nĩ wega, Daudi araiga atĩ Mwathani nyonia njĩra ciaku nĩgetha ndĩcimenye. Ũngĩmenya njĩra cia mũndũ nĩ ũmwĩtagĩrĩra hau njĩra-inĩ ciake. Mũndũ ũngĩnjĩtĩra Isiolo ũmũthĩ, ya okorwo gũtirĩ hĩndĩ akanyona tondũ ndigathiĩ Isiolo. Daudi arauga Mwathani nyonia njĩra ciaku nĩgetha ndĩcimenye. Na njĩra ĩmwe ya Mwathani yũkaga na njĩra ya ũgoci. Mwathani agocwo. Na ngororaga ihoya rĩa mũndũ ũmwe wahoire arĩ thĩna-inĩ mũno mũno makĩria, na hĩndĩ ĩyo ahoyaga e thĩna-inĩ akĩgathĩrĩria Ngai mũno na akĩmũgoca Ngai mũno mũno makĩria, akĩrutwo thĩna-inĩ ũrĩa arĩ. Na koguo ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ngwenda nyumĩrĩrie wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, ngwĩre o hau ruo-inĩ hau ũrĩ, nĩ ngwenda wanĩrĩrie kayũ gaku ũgocere Ngai hau, amu hau noho egũka. Ciana cia Isiraeli, hĩndĩ ĩrĩa Musa arathi, Musa aratũmwo kũrĩ ciana cia Isiraeli, arathiĩ akerwo atĩrĩrĩ, thiĩ wĩre mũthamaki acirekererie ikangocere werũ-inĩ. Thĩinĩ wa Exodus 7 mũhari wa 16, yugaga thiĩ ũmoye makangocere werũ-inĩ matanamba gũthiĩ the promised land. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda meke, mangocere hau werũ-inĩ. Werũ-inĩ gũtikoragwo gwĩ kũndũ kwega mũno gwa kũgocera Ngai, no gũkena nĩ ngoro ĩrĩa ĩgocagĩra Ngai werũ-inĩ. Gũkena nĩ mũndũ ũcio ũhingagĩrwo nyũmba akanjia kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa matukũ marĩa ndanaikara haha itahingĩirwo. Gũkena nĩ mũndũ ũcio ũkagĩra e mũrwaru akera Ngai nĩ thengio tondũ ndanokĩra ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngũroraga ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jona, ũyũ ũratũmwo itũra rĩa Nineve, na atũmwo akaga gũthiĩ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jona chapter 2, atĩ Ngai agĩatha, nĩ ngwenda tũthome handũ hau. Tondũ nĩ ngwenda gũkuonia atĩ nĩ harĩ kaũndũ gokaga wega we hĩndĩ ĩrĩa ũgũtua kwĩrekereria ngoro yaku Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ũgũtua kwanjia kuona maũndũ manene marĩa gwĩkĩire, na ũriganĩrwo nĩ harĩa ũragerera. Nĩ ngwenda ũthomere kumagia Jona 2, tũgũthiĩ verse by verse. Bibilia ĩrauga atĩa? Jona 2. He mũhari wa mbere. Haya, na rĩrĩ, Jona arĩ o thĩinĩ wa thamaki ĩyo akĩhoya Mwathani Ngai wake akiuga atĩrĩ. Bas, tũkwamba gũkinyia haha. Nĩ ngwenda ũ understand atĩ ciugo iria tũgũcoka tũthome thutha ũyũ cirario mũndũ e thĩinĩ wa nda ya thamaki. Biblia yuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Jona arĩ thĩinĩ wa thamaki rĩ ĩyo rĩ, akĩhoya Mwathani akĩra atĩrĩrĩ. Ngwenda wĩcirie hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa thamaki, tugaga atĩ Jona nĩ amereirio nĩ thamaki na agĩcoka agĩtahĩkwo. Mũndũ na meciria make no one tarĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria, but I want you to imagine wĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. One thing, Jona ndamenyaga kana nĩ egũtahĩkwo. Nĩma. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthomaga mũthenya wa ũmũthĩ tũkauga nĩ atahĩkirwo. Very true. Koguo yaga gũkorwo nĩ onaga ta egũthira, yaga gũkorwo nĩ ona ndaoĩ kũrĩa arĩ. Ngacoka nga imagine kanua ga thamaki, ũcoke imagine nda ya thamaki, ndiũĩ kana nĩ onaga, ndiũĩ kana maitho make nĩ mahingũkaga. Koguo arĩ handũ nduma-inĩ. Na koguo ndĩrenda kwarĩria mũndũ wĩ handũ nduma-inĩ ũtarona mbere, mũndũ ũtoĩ kana nĩ ekuma nduma-inĩ ĩyo yake, mũndũ ũtoĩ kana nĩ ekuma thĩna-inĩ ũcio wake, mũndũ ũtoĩ njĩra ya kuma kana kũingĩrĩra ũrĩa aingĩrĩire. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo Jona amerio nĩ thamaki rĩ, ambĩrĩirie kwĩra Mwathani ciugo cia kũmũtũgĩria. Oh my goodness. Ambagia kwĩra Mwathani atĩrĩrĩ, niĩ Mwathani nĩ ngũgwatha mũno mũno makĩria, tondũ we nĩwe ũhonokirie. Now I'm imagining in my mind hĩndĩ ĩrĩa aikirio maĩ-inĩ rĩ, ndanakora kanua kamwetereire. Aha. Ambĩrĩirie gũikũrũka maĩ-inĩ kũrĩa kĩanda, na kũu kĩanda nĩkuo akorire thamaki. Na ũngĩrora ciugo ici rĩ, nĩ ũgwĩtĩkia atĩ nĩ arakinya handũ akera Mwathani atĩrĩrĩ, o rĩrĩa maĩ mekũhumbĩkĩte, Ngai uma ona niĩ. Nĩ nguonaga ta itakona rũciũ, nĩ nguonaga ta itakona hekarũ yaku, no Ngai ndũkũriganĩirwo nĩ niĩ. Ta reke njarĩrie mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, ndĩmwĩre oro hau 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 ũrona ta tũrona mbere, Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai arĩ o hamwe nawe na nĩ aragwĩciria meciria mega na ma magegania. Thomera verse 2 wĩigue ciugo iria Jona araria. In fact araria ta mũndũ ũrutĩtwo nda-inĩ ya kĩũngũyũ. Mwathani, ndĩ thĩna-inĩ wakwa rĩ, ndĩragũkaĩire, nawe ũranjĩtĩka. Ta thikĩrĩria. Ndĩrakũhoya ũteithio ndĩ kũrĩa kwa arĩa akuũ. Oh my goodness. Nawe ũranjigua. Atĩrĩrĩ Mwathani, ndĩragũkaĩire ũranjigua, na ndaumĩte nda-inĩ ya kĩũngũyũ. Waikũikũrũka nĩ ũkũmenya ndaumĩte nda-inĩ ya kĩũngũyũ. Haha nĩ harĩa Jona aikio nda-inĩ ya kĩũngũyũ, aramwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani ndĩragũkaĩire na ũranjigua. Oh, yes. Atĩrĩrĩ we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, Ngai no arakũigua. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ andũ arĩa etĩkia rĩ, matithiaga na ũndũ wa kuona. Tũthiaga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Biblia ĩgacoka ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa, let the weak say I am strong. Koguo reke arĩa hinyĩrĩru mũno makĩria mauge mena hinya. Nake Jona nĩ amenyete ciugo icio, arauga atĩrĩrĩ, Mwathani ndĩragũkaĩire na ũranjigua. Ciugo araria enda-inĩ ya kĩũngũyũ, agathiĩ na mbere na kwĩra Mwathani atĩa? Aya, ĩyo nĩ ithatũ rĩu. Ũranjikirie, ũrandindĩka kũrĩa kũriku. O gĩtina-inĩ kĩa iria rĩrĩa inene. Atĩrĩrĩ Mwathani, ũranjikirie, ũrandindĩka kũrĩa kũriku. Ndaroria Ngai atĩrĩrĩ, why me? Why are you forcing me? Tondũ wa rĩrĩ, ndĩna kĩhoto gĩakwa ta Jona, wa gũthiĩ gũtwara ndũmĩrĩri yaku. Ndĩrambia kũria Ngai atĩrĩrĩ, wagĩte andũ aingĩ Ngai ũngĩgereria maũndũ-inĩ maya, tondũ mũtindo wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa akorwo nĩ thĩna rĩ, ambagia kũria Ngai, why me? Nĩkĩ kĩratũma Ngai ngĩrĩre maũndũ-inĩ maya? No Jona ona ndaramba kũririkana enda-inĩ ya kĩũngũyũ, aramwĩra atĩrĩrĩ, ũranjikirie, ũrandikia o kũrĩa kũriku. Ta reke njarĩrie mũndũ ũrĩa wĩikĩtio, agaikio o kũu kũriku, kũrĩa ũrona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũteithia. Kũrĩa Jona arĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩamũteithirie. Oh my goodness, gũtirĩ baba wao ũngĩamũteithirie. Gũtirĩ mũmbunge wakwa ũngĩamũteithirie. Gũtirĩ pastor ona kana family member ũngĩamũteithirie. Oro tiga we na Ngai. Oh, yes. Na niĩ nĩ nyendete ihinda rĩrĩa mũndũ atigagwo we na Ngai, tondũ ihinda rĩrĩa ũtigagwo we na Ngai nĩ ũhotaga gũkũrana ũnene wa Ngai witũ. Oh, yes. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ũranjikirie, ũrandika, thomera Gĩkũyũ gĩaku nĩ kĩega. Ũranjikirie, ũrandikĩria kũrĩa kũriku. O gĩtina-inĩ kĩa iria rĩrĩa inene. Kũrĩa maĩ marandigicĩirie mĩena yothe, na ndihũ ciamo irangunĩkĩria. Now I'm imagining arauga ũguo nĩ tondũ wa ũrĩa araikũrũkire maĩ-inĩ. Thĩinĩ wa kanua ka Jona gũtirĩ complaint. So far so good, tũtiguĩte akĩra Ngai atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte njikare nda-inĩ ya kĩũngũyũ? Na ngwenda njikare ngũkũririkanagia mũthikĩrĩria wakwa atĩ ciugo ici araria e nda-inĩ ya kĩũngũyũ. Ndararia aumĩte. Thĩinĩ wa werũ-inĩ ũcio waku nĩ ngwenda waragie ciugo ciĩ muoyo. Oh, yes. Na nĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũmbaga rĩ, atũmbire tũhana mũhiano wake, ndatũmbire tũhana nyamũ. Na nĩ atũheire hinya ũmwe wĩtagwo kĩndũ gĩtagwo ũmbi. Na nĩkĩo atwĩraga atĩ ciugo citũ cina hinya. Na koguo Jona akĩaria ciugo ciake rĩ, ndaroria ciugo cia gũtetia Ngai. Ndaroria ciugo cia kwĩra Ngai atĩ aca nĩ ũndirikĩte. Aramwĩra nĩwona kũu maĩ-inĩ kũu ndĩrarĩ, kũu Ngai ũrarĩ o hamwe nani. Mahĩndĩ rĩrĩa marahumbĩkĩte rĩ, Ngai ũrarĩ hamwe nani. In fact Jona nĩ ta kũ relax, ara relax thĩinĩ wa thamaki. Aka imagine nyumĩte ũgwati ũmwe, ndirĩ ndĩrauma ũyũ, But Ngai ũrĩa ũnirescuire harĩa, ona haha arĩ oho. Nĩma. Hitho ĩmwe ya mũndũ gwĩtwo Daudi, kĩrĩa gĩatũmaga ahotane rĩ, nĩ kũririkana maũndũ marĩa Mwathani anamwĩka. Nĩma. Atĩ ngĩrĩithia ng'ondu cia baba rĩ, mĩrũthi yanoka, nduba yanoka. Harĩ kũririkana ũrĩa Ngai anagwĩkĩra nĩ kũrehaga hinya harĩ magerio marĩa mũndũ aragerera. Amen. Amen. Rĩmwe nĩ wega ũkaririkanagia Ngai, Ngai wanahotanĩra mbara. Ndanakorwo in a such situation na Ngai nĩ wahotanĩire. Amen. Because harĩ kũririkana nĩ hatũmaga mũndũ agĩe na hinya. Kiugo gĩake gĩgathiĩ na mbere kuga atĩa? Aya, tũgũkinyĩte Verse inya. 4. Ĩĩ. Aya, ndĩreciria ndĩ mũingate ngeherio maitho-inĩ maku. Oh my goodness. Na gũtirĩ hingo ngerorera rĩngĩ hekarũ yaku Ta reke theru. njarĩrie mũndũ ũcio ũreciria nĩ mũingate mbere-inĩ ya maitho ma Ngai. Yes. Ngai no arakuona. Biblia ĩrauga Ngai no aragwĩciria meciria mega na ma thayũ. Hĩndĩ ĩyo ũrona ta wĩ ika, Ngai arĩ o hamwe nawe. Twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, Jona arĩ thĩinĩ wa thamaki. Warĩkia nĩ ũkũigua Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nake Ngai agĩatha thamaki ĩtahĩke mũndũ ũgwĩtwo Jona. Ũguo arĩ o hau thĩinĩ, Ngai no aramuona. Ũrĩ o hau maũndũ-inĩ macio ũragerera, Ngai no arakuona, ndarĩkĩtie nawe. Na harĩ ũndũ ũmwe ndagĩtarĩ Njoroge niĩ njugaga. Yes. Njugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ngũgerera maũndũ mahana maritũ, nĩ nyũmagĩrĩria ngoro yakwa ngamĩra, this is a testimony. Yes. Thĩinĩ wa ruo rũrĩa ndĩragerera, this is a testimony. Nĩ kũrĩ mũthenya ũmwe ngarũgama njĩre andũ maũndũ marĩa ndagereire ngĩona Ngai. Na ũhoro ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩgĩe na hinya. Nĩ ndĩciragia mĩaka mĩingĩ rĩrĩa ndahũraga kware, mĩaka mĩingĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaremagia mĩgũnda yene. Sometimes nĩ ndaiguaga ndĩ frustrated mũno mũno makĩria ngĩona ciana cia rika yakwa cigĩthoma, but today I know it was a testimony. Amen. Na koguo na ruo rũrĩa ingĩkorwo ngĩgerera mũthenya wa ũmũthĩ, it is a testimony. Nĩma. Ngai rĩmwe nĩ atũmaga hihi wage mũthuri nĩgetha mũthenya ũmwe mũthuri ũcio waku akua ũkarũgama ũrũmĩrĩrie atumia a ndigwa. Yes. Ngai nĩ atũmaga wage aciari kuma gũciarwo gwaku nĩgetha mũthenya ũmwe ũkambie kĩ foundation tu kĩngĩhota gũikaraga na ciana cia ndigwa. Thĩinĩ wa karuo kau onaga positivity. Jona gũtirĩ handũ arona kũhotwo. Oh my goodness. Yes. Ona gũtuĩka kũrĩa arĩ nĩ nda-inĩ ya kĩũngũyũ. Ũmenye kũu gũtirĩ thitima. Gũtirĩ. Gũtirĩ thimũ. Yes. Na aikarĩte, Biblia yugaga aikarĩte matukũ matatũ, mĩthenya ĩtatũ na ũtukũ ĩtatũ. We, gaburecia rĩ. Rĩu ona ndĩciragia na meciria makwa rĩ, aikarĩte in which position? Yes. Nĩ kũrĩ mũndũ aya andũ maugaga atĩrĩrĩ, ndirĩ mbere na ndirĩ thutha. Koguo ũikarĩte ona gĩ position ũtangĩhota Oh, yes. gũtarĩria. Oh, yes. Kĩu nĩkĩo Jona aikarĩte nda-inĩ ya kĩũngũyũ. No arĩ kũu thĩinĩ aragia maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ wega rĩmwe tũkaragia maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho. Thiĩ na mbere. Mũhari wa gatandatũ. Mũhari wa gatandatũ. Mũhari wa gatandatũ kana wa gatano. Wetano. Maĩ marahobanĩria o nginya maranjita. Iria rĩu rĩriku rĩrangunĩkĩria o biũ. Narĩo ria rĩa iria-inĩ rĩrĩothe Rĩrethiorera ama ikaji ku rĩrethiorera mũtwe. Rĩu he mũndũ harĩa arĩ, harĩa arĩ maũndũ marĩa mamwethiũrũrĩire kana maũndũ marĩa maramũ surround ti maũndũ ona angĩtinda akĩra andũ. Yes. Harĩ mũndũ ũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno ona mangĩ ndũngĩtinda ũkĩra andũ. Kũrĩ maũndũ matũkoraga rĩmwe na rĩmwe ũkona ta Ngai akũmenete mũno mũno makĩria. Rĩrĩa ndĩrathomaga the whole of this chapter, I realized rĩmwe Ngai nĩ akoragwo atwĩroreire o ũguo tu one harĩa tũkinyĩtie wĩtĩkio witũ. I realized rĩmwe Ngai nĩ akoragwo atwĩroreire o ũguo tu ona hĩndĩ tũrona mũthiro witũ, no we nĩ aramenya rũciũ rwaku nĩ rwega. Yes. Na kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga nyende Ngai ũyũ mũno mũno makĩria, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe wamwĩhoka ndagagũconora. Nĩma. Hĩndĩ ĩrĩa yothe wauga atĩ niĩ nĩ ngũiga mwĩhoko wakwa harĩ Ngai, ona ndĩ iria-inĩ kũrĩa kũriku mũno makĩria, kũrĩa itoĩ kana nĩ ngaima. Na ciugo ici gũtirĩ handũ Jona amenyete nĩ agũtahĩkwo. Oh, yes. Koguo we araria maũndũ marĩa matarĩ ho ta meho. We. Mwathani agocwo. Amen. Gũtirĩ handũ marĩkanire na Ngai atĩ na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, we nĩ ũkamerio na nĩ ũgatahĩkwo. Aca, no ngoro-inĩ yake rĩ araririkania Ngai. Na ũngĩikũrũka na nĩngwenda tũikũrũke, na ihenya mũno makĩria, nĩngwenda rĩrĩ, nĩngwenda tũthiĩ mũhari wa kenda. Mũhari wa kenda. Kana twambie mũhari wa mũgwanja. Haya. Aha. Rĩrĩa ngoro yakwa ĩragĩte hinya rĩ. Koguo ngoro yake thaa icio ĩna hinya. Yes. Ĩna hinya. Thĩinĩ ya kĩũngũyũ ngoro yake ĩna hinya. Yes. Aramũririkania hĩndĩ ĩrĩa ndĩraikũrũkaga na kũu maĩ-inĩ rĩ, ngoro yakwa nĩ ĩragĩte hinya. Akera Mwathani atĩa? Nĩguo rĩrĩa ngoro yakwa ĩragĩte hinya rĩ, nĩguo Mwathani ndĩrakũhoire. Nĩguo Mwathani ndĩrakũhoire. Nawe ũranjigua ũrĩ hekarũ-inĩ yaku theru. Ona ũmũthĩ ũyũ Ngai kũrĩ andũ araigua hekarũ-inĩ yake theru. Ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ Ngai agũcokeria mahoya mao. Ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ megwathĩrĩrio matahĩkwo harĩa Ngai anenda matahĩkwo mũtũrĩre-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe wĩ kuo na nowe ũgũtũra tene ona nginyagia tene. Ngwenda tũroge mũhari wa 9. Aya no aya wa 9. Aya no niĩ rĩ, no niĩ rĩ, nĩ ndĩrĩkũgocaga. Oh my goodness, nĩ anjia kũhaka Ngai. Ta thikĩrĩria Ngai. Ingĩkauma haha ndĩ muoyo, niĩ nĩ ndĩrĩkũgocaga. Ingĩkauma kĩũndũ-inĩ gĩkĩ ndĩ muoyo, niĩ Ngai kanua gakwa nĩ karĩkũgocaga. Akambia kwĩra Ngai, no niĩ nĩ ndĩrĩkũgocaga. Thiĩ na mbere. Na nĩ ndĩrĩkũrutagĩra magongona. Na to gũkũgoca tu, Ngai niĩ nĩ ndĩrĩkũrutagĩra magongona. Nĩ igana mangĩũmĩrĩria kwĩra Ngai, no niĩ Ngai wanduta kĩũndũ-inĩ gĩkĩ, nĩ ndĩrĩkũgocaga. No niĩ Ngai ndauma kĩũndũ-inĩ gĩkĩ, magongona ndigatiga gũkũrutĩra. Niĩ Ngai wahatũra hatĩka-inĩ ĩno. Mwathani agocwo. Na nĩ wega hĩndĩ twerĩra Ngai maũndũ tũkamahingagia. Thiĩ na mbere. Atĩ nĩ ndĩrĩkũrutagĩra magongona na hingagie mĩhĩtwa ĩrĩa ngwĩrĩire. Tondũ we Mwathani nĩwe ũhonokagia. Tondũ we Mwathani nĩwe ũhonokagia. Rĩu niĩ era Mwathani, we Mwathani nĩ ngwenda ũmenye kaũndũ kamwe atĩ we nĩwe ũhonokagia. Ona ndĩramwĩra honokia. Aramwĩra Mwathani we menya we nĩwe ũhonokagia. Mwathani menya we nĩwe ũtũmaga ndĩhe rent. Mwathani menya we nĩwe ũtũmaga niĩ hone. Mwathani menya we nĩwe ũtũmaga nyume situation-inĩ ĩno yakwa. Mwathani menya we nĩwe hinya wakwa. Na harĩ ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya na Ngai witũ atĩ rĩrĩa rĩothe twamwĩrĩra kaũndũ nĩ ahiũhaga gwĩtĩkĩra maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Hana aratũraga ahoyaga. No rĩrĩa arerire Ngai ũngĩkahe kahĩ nĩ ngagacokia, kiugo kwĩrĩra Ngai ihoya rĩake rĩracokio. Nake arerera Ngai akamwĩra atĩrĩrĩ, no Ngai he maũndũ ngwenda tũrĩkanĩre nawe atĩ ndauma haha nĩ ndĩrĩkũgocaga, ndauma haha nĩ ndĩrĩkũrutagĩra magongona na hingagie mĩhĩtwa ĩrĩa ngwĩhĩtĩire, tondũ we Mwathani nĩwe ũhonokagia. Arĩkia kuuga ciugo icio rĩ, Mwathani areka atĩa? Verse 10. Thutha ũcio Mwathani akĩarĩria thamaki. Oh my goodness. Nayo ĩgĩthiĩ ĩgĩtahĩka Jona rũtere-inĩ rwa iria. Ũguo ciugo icio ciothe cikwaragio arĩ ndini ya thamaki. No arĩkia kwĩra Mwathani ciugo icio, arĩkia kwĩra Mwathani niĩ nĩ ndĩkũgocaga, niĩ nĩ ndĩrutaga magongona, niĩ Mwathani nĩ njũĩ nĩwe ũhonokagia, niĩ Ngai ona nĩwe ũhonokirie hĩndĩ ĩrĩa ngũikũrũkaga maĩ-inĩ. Ngai aratha thamaki aramĩra, rĩu we tahĩka mũndũ ũcio nĩ mũndũ wakwa. Kũrĩ mũndũ ũkũhe Ngai ũgoci ũtukũ wa ũmũthĩ, Ngai athane ũtahĩkwo. Kari mũndũ, kũrĩ mũndũ ũkũinĩra Ngai na agathe Ngai na agathĩrĩrie Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ, Ngai athe thamaki ĩgũtahĩke o harĩa Ngai endaga ũkinye. Kĩũria gĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ũragerera rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maruo marĩa ũragerera rĩ, are you complaining or you are praising God? Amen. Maũndũ-inĩ marĩa ũragerera, we nĩ kũnegena kana nĩ kũgoca ũragoca Ngai? We nĩ gũthiĩ ũthiaga mbere ya Ngai ũkamũtarĩra ndũnjĩkĩire, ndũnjĩkĩire, ndũnjĩkĩire. Na niĩ nĩ menyete gathiri gaka kamwe na nĩ kandeithĩtie mũtũrĩre-inĩ. Rĩrĩa rĩothe ndanjia gũtara irathimo ciakwa, Ngai nĩ anjĩkaga wega. Twĩre. Twĩre. Rĩu nĩ wega mũndũ agacia. Rĩrĩa rĩothe ndanjia gũtara irathimo ciakwa, rĩrĩa rathiĩ ndanjia kuona kũrĩa Ngai anandeithia, kũrĩa anahonokia, ngoro yakwa nĩ ĩgĩaga hinya na Ngai nĩ anjĩkagĩra kĩũndũ kĩngĩ kĩnene. No rĩrĩa rĩothe ndanjia gũ complain, ngona Ngai ndanjĩkĩire, maũndũ mathiaga na mbere na gũthũka. Jona ararĩ nda-inĩ ya kĩũngũyũ, gũtirĩ handũ arerire Ngai rĩu ndĩ nda-inĩ ya kĩũngũyũ, rĩu njũraga, rĩu ĩka nani ũrĩa ũkwenda, rĩu niĩ anga ndũnyendete. Aramwĩraga Mwathani niĩ nĩ njũĩ we nĩwe ũhonokagia, Mwathani nĩwe ũhonoketie, nĩ ndĩrĩkũgocaga, nĩ ndĩrĩkũrutagĩra magongona. Hallelujah. Amen. Koguo wauga ũmũthĩ mũndũ ũraigua ahana Jona. Ndarĩ ũrĩa atariĩ. Oh my goodness, ona ndoĩ kĩũndũ-inĩ kĩu akauma rĩ. Angĩgoca. Thamaki no ĩmũtahĩke harĩa Ngai arenda atahĩkwo. Na niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, tiga gũtinda ũgĩturĩra Ngai njĩra. We nĩ arĩ njĩra ciake. We ũrabatara tu o kũmũgoca. Hagũtura njĩra kũrĩa kũgera agĩũka gũgwĩka wega rĩ, we nĩwe ũĩ. Na njĩra ciake nĩ nyingĩ mũno mũno makĩria. Njĩra ciake itingĩtarĩrĩka. Ũrabatara kũmũgoca na kũmũririkanagia kaingĩ. Ũteithio wakwa Ngai nĩwe ũheaga ũteithio wakwa. Niĩ ndĩ ta wa Karura, gũtirĩ kĩndũ ingĩhota kwĩĩkĩra. And I'm telling you tondũ ciugo ici nĩ ciarĩtio mũno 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 mũno. Na cunjĩ ingĩ manacokera ciugo ici. No no nyende ũciĩkĩre practical atĩ rĩrĩa rĩothe wĩ thĩna-inĩ gocaga Ngai. Rĩrĩa rĩothe wĩ ruo-inĩ gocaga Ngai. Nĩkĩ kĩratũma Ngai ere Musa atĩ thiĩ woe ciana ciakwa thĩinĩ wa Exodus. Thiĩ woe ciana ciakwa ũcitware werũ-inĩ, cingocere kũu werũ-inĩ. Tondũ Ngai nĩ endaga ũgoci rĩrĩa twĩ thĩna-inĩ, na nyambĩrĩrie na kuga Ngai ekaga maũndũ merĩ. Yes. Nĩ atũheaga rĩmwe ruo tũmũgoce, na nĩ atũrathimaga rĩmwe tũmũgoce. Yes. Koguo gatagatĩ ka maũndũ macio merĩ rĩ, we wĩ ina situation ĩrĩkũ? Maũndũ o maũndũ-inĩ, wetha nĩ ruo. Na wetha nĩ Ngai agwĩkĩte wega. Yes. Ethaga o kĩndũ kĩmwe, o Ũgoci. ũgoci. Hallelujah. Kiugo kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio merĩ rĩ, we wĩha na nĩ ũragoca Ngai hihi? Kĩũria kĩega, Reverend. Thengiũ. Nĩ kĩũria. Thengiũ mũno mũndũ kĩu kĩu mũndũ athagumia. Yes. Na njoke ndĩmaririkanie atĩ warĩkia kũgoca Ngai thĩna-inĩ ũcio waku, na warĩkia kũgoca Ngai ruo-inĩ rũu rwaku, hĩndĩ ĩyo ũtarona njĩra ya kuma, Ngai nĩ aturaga njĩra. Yes. Jona ndarakora, ndaramenyete nĩ ũrĩa akauma nda-inĩ ĩyo. But Yes. nĩ araiguaga, I'm a bit safe here gũkĩra maĩ-inĩ. Nĩma. Na tondũ ndĩ safe haha, reke nyambe ngocere Ngai haha, tondũ ndirĩ ndĩrakua. Na Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ kĩũmbe gĩothe, Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, Yes. kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce Kĩgoce. Mwathani. Yes. Ti kĩũmbe gĩothe kĩhonu kĩna mĩhũmũ. Yes. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua, but as long as wĩna mĩhũmũ, Yes. goca No Jehova. agĩrĩire kũgoca. Yes. Asante sana. Reverend, reke rĩrĩ, rĩu nĩ ũndũ wa kiugo kĩu, arĩa othe tũhana Jona, nĩ ihinda ritũ rĩu Oh my tũgoce. goodness, rĩa kuohorwo. Mũndũ wothe ũraigua atĩ e harĩa iria-inĩ kũndũ akunĩkĩtwo nĩ maũndũ nginyagia atangĩmenya, mũndũ wothe ũhana Jona ndaramenya atariĩ atĩa, ageri kũrora na gũkũ gũtirĩ, ageri kũrora na gũkũ nĩkũ, akarigwo rĩu Ona mũtũrĩre ndũrona, kawĩikaire ona atĩa. ndũrona njĩra. Ndũrona. Ta rĩu Jona onaga njĩra ĩrĩkũ ya kuma thĩinĩ ya kĩũngũyũ? Mahatirĩ. Angĩaumire atĩa? He mũndũ ũraikara ũũ akarigwo, rĩu niĩ rũciũ nĩguo nyũmba ĩkahingwo. Yes. Hatirĩ na njĩra, no Ngai nĩ arĩ njĩra ciake. Hallelujah. Gũkena nĩ ngoro ĩrĩa yothe ĩgwĩtĩkia ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ arĩ njĩra ciake. Ũrabatara o kũrelax na kũmwĩra Ngai, we nĩ ũrĩ njĩra ciaku ũndũ-inĩ ũyũ, Ngai, na nĩwe wanahonokia na nĩwe wanandeithia, ndeithia ona rita rĩrĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana. Etagwo Reverend wa Karura wa Nyuto, nĩwe tũrĩ nake thĩinĩ wa studio agĩtwĩra ũrĩa igũrũ rĩrauga, no mũthĩ nĩ kũgoca, kũgoca, kũgoca. Gũtiramakania ũrĩa maũndũ maikaire, ĩtĩkĩra kũgoca Ngai, nake waĩtĩkĩra kũmũgoca na wamũgoca, nake nĩ agũgwĩkĩra manene. Na nĩkĩo ndĩrenda tũcoke kũrĩa kwa Muoroto FM Band na ũtũmanengererie ihinda rĩega tũgoce biũ, nginya mũndũ wĩ nda-inĩ ya kĩũngũyũ atahĩkwo, mũndũ wĩ nda-inĩ ya mĩrimũ. Twende kazi, Muoroto FM Band. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muokana metha-inĩ rĩa mũgate wa muoyo, o nĩwe mũgai warigwo nĩ ithe ũkũinũka ũthiĩ na nduona gĩthima. Ĩni kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muokana metha-inĩ rĩa mũgate wa muoyo. Nyĩmbo marumi. Ndingĩriganĩrwo ndirikanĩire kuga nĩ wega nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nĩnyumĩtwo thutha gĩtumanene nĩndikuona ciũrũ ihana mahiga rĩrĩa thũ ciakwa icetereire. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ, mũndũ waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra Mwathani Ngai wahonia, ngũtũra ngũtungataga. Yes. Ngai wahe kanya kangĩ, ngũtũra gwaku njaragia ciaku. Hihi Ngai no akwĩhoke? Ngai nĩ ekũhe mũndũ backup. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka mũno ũkorete nĩ hĩndĩ watonga na nĩ hĩndĩ wagĩa indo iria nyingĩ. Amen. Ngai ndegũkũhe wĩra ũcoke wĩra ũcio ũthire. Oh, yes. Ngai nĩ egũ-support wĩra ũcio. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgoci. Ĩkĩra twaraba rĩu tũgoce nyĩmbo marumi. Ndingĩriganĩrwo ndirikanĩire kuga nĩ wega nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nĩnyumĩtwo thutha gĩtumane nĩndikuona ciũrũ ihana mahiga rĩrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ mũndũ waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra mwathani Ngai wahonia ngũtũra ngũtungataga. Yes. Arutwo makinya ĩni marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenya na marĩa mũgate makĩmũmenya akĩrĩ guo. Ĩnjikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ rũĩ na rimũ ingĩ kũrĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩna ĩndĩ thiaga ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩkakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Jesũ nĩwe mũtongoria wa ma. Isiraeli maremera Ngai yo itu na gĩtugĩ makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na hĩndĩ thiaga ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Twaigua cugo wa macaria akĩrĩ guo ma. Jesũ arora tũmwone akenire no arĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria ya njĩra ma ndĩthiaga ĩkaoya akenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Jesũ nĩwe mũtongoria wa ma. Kaba gũtũra kwa Mesia. Jesũ arora tũmwone akenire agĩkeno arĩ thĩinĩ wa roho akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria ya njĩra ma ndĩthiaga ĩni ngaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ndagĩtarĩ nĩ waigua tagwo Dr. Njoroge. Isiraeli maremera Ngai yo itu na gĩtugĩ makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na hĩndĩ thiaga ĩkaoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ĩkakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ĩ nĩ mwaigua ũhoro ũcio? Hallelujah. Ĩni nĩ tũine gĩcayuni nĩ tũine gĩcayuni nĩ tũine gĩcayuni ĩni nĩ tũine gĩcayuni nĩ gĩcayuni nĩ tũine gĩcayuni nĩ tũine gĩcayuni. Hallelujah. Ĩni Ngai rathima andũ othe Ngai rathima andũ othe Ngai rathima andũ othe ĩni mahote gũkũinĩra gũkũinĩra mahote gũkũinĩra ĩni mahote gũkũinĩra. gũkũgoca gũkũgoca mahote gũkũgoca mahote gũkũgoca bakũinĩra Jehova. Eni Ngai rathima thuri, Ngai rathima thuri, Ngai rathima thuri, Ngai rathima thuri. Eni maige nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire, maige nĩ wagĩrĩire, maige nĩ wagĩrĩire. Eni maige nĩ wagĩrĩire, maige nĩ wagĩrĩire, maige nĩ wagĩrĩire, maige nĩ wagĩrĩire. Eni rathima atumia, rathima atumia, rathima atumia, rathima atumia. Eni rathima atumia, rathima atumia, rathima atumia, rathima atumia. Eni Ngai rathima airĩtu, Ngai rathima airĩtu, Ngai rathima airĩtu, Ngai rathima airĩtu. Eni mahote gũkũinĩra, mahote gũkũinĩra, mahote gũkũinĩra, mahote gũkũinĩra. Akĩrĩ guo. Eni Ngai rathima nake, Ngai rathima nake, Ngai rathima nake, Ngai rathima nake. Eni Ngai rathima nake, Ngai rathima nake, Ngai rathima nake, Ngai rathima nake. Eni mahote gũkũinĩra, mahote gũkũinĩra, mahote gũkũinĩra, mahote gũkũinĩra. Ĩ mahote gũkũgoca, mahote gũkũgoca, mahote gũkũgoca, mahote gũkũgoca. Nĩwaigua mũndũ ũgwĩtwo Bimbũrũ? Eni Ngai rathima hunjia, rathima hunjia, Ngai rathima hunjia. Eni Ngai rathima hunjia, rathima hunjia, Ngai rathima hunjia. Eni na wambĩrĩrie na ũyũ, na wambĩrĩrie na ũyũ, na wambĩrĩrie na ũyũ. Eni na wambĩrĩrie na ũyũ, wambĩrĩrie na ũyũ, na wambĩrĩrie na ũyũ, na wambĩrĩrie na ũyũ. Wakarura wa nyũtũ nĩ waigua, Ngai ambĩrĩre nawe. Eni Ngai rathima andũ othe, Ngai rathima andũ othe, Ngai rathima andũ othe. Eni Ngai rathima andũ othe, rathima andũ othe, Ngai rathima andũ othe. Eni maige nĩ wagĩrĩire, maige nĩ wagĩrĩire, maige nĩ wagĩrĩire. Eni maige nĩ ũrathimaga, nĩ ũrathimaga, maige nĩ ũrathimaga. Eni maige nĩ ũrathimaga, nĩ ũrathimaga, maige nĩ ũrathimaga, maige nĩ ũrathimaga. Akĩrĩ guo. Bakũinĩra Jehova. Eni ũnyite na guoko njikarage nawe, hĩndĩ kuĩire mũtĩ wakwa kwambĩrwo, o njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, nĩgetha ũndeithie kũhotana. Eni Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga, ndakona riri wa igũrũ, ũhithe warĩa thũ ĩtangĩnyona, ĩkũngĩona ũru no ũhithe. Ũratũhitha kũrĩa thũ itangĩtuona, ũrahitha njata citũ Mwathani, itikae kuonwo nĩ thũ. Eni Mwathani nĩ njũĩ kũrĩ hĩndĩ woka, ũgatware andũ Ĩni mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩ ngwenda kuona riri wa igũrũ. Ĩ ũithe warĩa ũtangĩnyona. Akũngĩona ũru no ũhithe. Ngai witũ, Ngai witũ. Kĩrobi wa keyboard. Ngai arohitha njata yaku ma. Amen. Ĩni twarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Caitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ Ĩ ahurũkie wendo-inĩ wake. Ĩ mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩ ngwenda kuona riri wa igũrũ. Ĩ ũithe warĩa Ũtangĩnyona. Ĩ kũngĩona ũru no ũhithe. Ngai witũ. Akĩrĩ guo. Luka, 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 Luka. Ĩni mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩ ngwenda kuona riri wa igũrũ ũithe warĩa ũtangĩnyona. Akũngĩona ũru no ũhithe. Ĩ kwĩna mũrato tana arĩa angĩ ĩrĩrĩa itamũĩ ĩnĩete kĩndũ kĩega kĩgoro ikamũtiga nginya koima thĩ. Ĩni nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro aire Zakayo. Ĩkuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Luka, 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 Luka. Ĩni rĩrĩa nyonire ĩtĩtie njĩra ene nyonirie njĩra ya muoyo ĩna kĩero kĩmũrĩ kĩega ikamũtiga nginya koima thĩ. Ĩni nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro aire Zakayo. Ĩkuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Maina kana matikaina ithuĩ no tũkũgoca. Twĩ thĩinĩ wa Ngai. Ĩna niĩ ndigũkũhoya maingĩ mwathani no nĩ ndahoya ũnjikaragie ĩndakinya igũrũ ngaheo thũmbĩ ĩngatũre nawe tene na tene. Ĩni nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro ĩkuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ĩna niĩ ndigũkũhoya maingĩ mwathani hoya ũnjikaragie ĩndakinya igũrũ ngaheo ĩngatũre nawe tene na tene. Ĩni nĩete kĩndũ kĩega kĩgoro ĩkuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ona rĩrĩa Jesũ agacoka no akagĩra managĩ make. Wega ta wega. Ithuĩ twĩ manage make ma. Hĩni rĩrĩa Jesũ agacoka agĩre mana ĩna manage ĩ arĩa nako amagathera ta njata ĩnaguo magathakara manage make. Nĩma nĩma rĩ riri mwerũ. Hĩni akongania akongania amatware gwake ĩ arĩa ega na ĩ arĩa anako amagathera ta njata ĩ naguo magathakara manage make. Ĩni twana tũtũ wendete mũkũ inyuĩ ĩ manage make ĩ magathera ta njata naguo magathakara manage make. Ngai witũ. Manage make. Ruka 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 ruka. Chezea Yesu. Hallelujah. Kaĩ Jesũ nĩ mwega atwendete ũũ oimire igũrũ agĩũka gũkũ nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio akĩũragwo nĩ ũndũ wa niĩ nawe. Nĩ ũndũ wa niĩ nawe. Wendo mũnene ũcio. Ĩna nĩendaga mũno tuoerwo mehia o ũrĩa werira akamũiyũkia na ndangĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie no amũteithagia o hĩndĩ ciothe. Nĩ Jesũ na arĩa akũre ndũgũ mũno we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa makaga we akamahe. Ũyũ nĩ mũheani ũtairaga ngoro. Hallelujah. Ĩna inyuĩ tuĩkai Jesũ tene andũ arathime o andũ ake na rĩu mũrĩ muoyo no amwendaga na nyingĩ mwakua ndakamũtiga. Ngai witũ. Tigaga arĩa mamwĩhokete. Ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Nĩ kũiyaiyaga ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Yaga ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Nĩ kũiyaiyaga ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Ngoma mũirĩtu ndũrĩre ngoma. Ndũrĩre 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 ngoma. Mũirĩtu ndũtigane na caitani. Ndamuona ateme ihenya ma. Ĩni mwanake ndũrĩre ngoma. Ndũrĩre ngoma mwanake ndũrĩre ngoma. Ngoma mwanake ndũrĩre ngoma. Ndũrĩre ngoma mwanake ndũrĩre ngoma. Ngoma wombirwo rwagĩrĩre. Mwathani waku wombirwo rwagĩrĩre. Mwathani waku wombirwo rwagĩrĩre. Mwathani waku wombirwo rwagĩrĩre. Mwathani waku. Ũtigane na bangi. Hũrĩre ngoma. Ũke kwa Jesu. Ĩni mũthuri ndũrĩre ngoma. Ndũrĩre ngoma mũthuri ndũrĩre ngoma. Ngoma mũthuri ndũrĩre ngoma. Ndũrĩre ngoma mũthuri ndũrĩre ngoma. Ngoma wombirwo rwagĩrĩre. Mwathani waku wombirwo rwagĩrĩre. Mwathani waku wombirwo rwagĩrĩre. Mwathani waku wombirwo rwagĩrĩre. Mwathani waku. Ũtigane na kanywaji. Ũke kwa Jehova. Kwa Jesu. Ĩni ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Nĩ kũiyaiyaga ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Yaga ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Yaga ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake. Nĩ kũiyaiyaga. Cheza kwa Yesu. Kanitha mwĩthagathage Jesu witũ akirie gũcoka. Nake ũrĩa ũkomete toro nĩ arahũra meciria. Ĩ ndĩrona Jerusalemu. Haleluya ndĩrona Jerusalemu. Ĩni kanitha mwĩthagathage Jesu witũ akirie gũcoka. Nake ũrĩa ũkomete toro nĩ arahũra meciria. Ĩ ndĩrona Jerusalemu. Haleluya ndĩrona Jerusalemu. Nũke ndĩrona Jerusalemu. Haleluya ndĩrona Jerusalemu. Ĩkĩarũrũka tũinũke. Ĩni ndĩrona Jerusalemu. Haleluya ndĩrona Jerusalemu. Nũke ndĩrona Jerusalemu. Haleluya ndĩrona Jerusalemu. Nũke ndĩrona Jerusalemu. Haleluya ndĩrona Jerusalemu. Ĩkĩarũrũka tũinũke. Ĩni ndĩrona Jerusalemu. Haleluya ndĩrona Jerusalemu. Nũke ndĩrona Jerusalemu. Haleluya ndĩrona Jerusalemu. Roho akĩambata nĩatũtigĩire. Herũ atũikaragie. Tuonagia njĩra gĩtũmagĩrĩria makinya. Ĩnĩ gũthiĩ thiĩte nĩ gũthiĩ thiĩte. Gĩtio nĩro nĩ gũthiĩ. Nĩ gũthiĩ thiĩte nĩ Kinyũkithĩtio nĩro nĩ gũthiĩ. Roho wa Ngai andongoretie ma no ngakinyanĩra. Anyitĩte guoko no ngatoria. Ĩni. Ĩnĩ gũthiĩ thiĩte nĩ gũthiĩ thiĩte Nĩcionĩra nĩ gũthiĩ Ĩ gũthiĩ thiĩte nĩ gũthiĩ thiĩte Ĩnĩ gũthiĩ thiĩte nĩ gũthiĩ thiĩte Nĩcionĩra nĩ gũthiĩ Ĩ gũthiĩ thiĩte nĩ gũthiĩ thiĩte Nĩcionĩra nĩ gũthiĩ Nĩigua Dr. Njoroge Ĩkaya ikagia mĩguĩ yakia Kahũrũnjathũ acirũmĩria ma Mĩbura ya mbembe ona ma Karamemo kĩcoka cia Ngai wakwa Kaũnjohaga mũhotoro Kwaweaga magũrũ makwa Kenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma Ĩ andũ arĩa athĩni nĩwe mũ mahoreria nyingĩ nĩo makagĩria ta Mũrungu njĩra yaku nĩ kinyanĩru nĩwe ngoya arĩa megiri We ũnjohaga mũhotoro Kwaweaga magũrũ makwa Ngateng'era ta thwariga Maũnjohaga mũhotoro Kuoyaga magũrũ makwa Kenya ngateng'era ta thwariga Ũtũũro wa thĩ ĩno nĩ mwega Na arĩa angĩ monaga wĩ mũũru Arĩa angĩ moragia ĩno tũkoima-rĩ Twambate matu-inĩ kwa Baba Wĩiguithanie na Jehova ũtũũro waku wagĩre Kaba kwĩiguithania na Jehova Ĩni mũrũ wa Ithe witũ ũmĩrĩrie ũtorie Nĩũkaheo muoyo watoria na kĩndũ wateire nĩ ũndũ wa ũhonokio O kĩndũ karĩhwo na kĩngĩ Ĩ ũtũũro wa thĩ ĩno nĩ mwega kũrĩ amwe Arĩa angĩ monaga wĩ mũũru Arĩa angĩ monagia thĩna tũkoima-rĩ Twambate matu-inĩ kwa Baba Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ndĩretĩkia atĩ mũndũ ũkwĩrutĩire kũgoca Ngai ndĩretĩkia angĩkorwo uma hau na nĩ ũkwendete na ngoro ĩmwe kũgoca Ngai na kũmwĩra nĩ wega na njĩra ya kũmũinĩra na kũmũgoca atĩ no agĩkorwo na kanya kega ga gwĩka ũguo. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, nĩ ngatho mũno kũrĩ Muoroto FM band na thĩinĩ wa kĩgongona twĩna Reverend wa Karura wa Nyutu ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na gũtũrehera kiugo na session ya mbere nĩ yagĩkorwo ĩna hinya mũnene mũno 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 na ndĩrona inyuothe mũranyandĩkĩra asanteni sana Ngai amũrathime. Nĩ ndĩrona mũndũ wĩtagwo Joseph Kirito, asante sana kũrĩa Kamuru Joska, ubarikiwe sana. Samuel Maina Mataiga ũmũthĩ ndĩrona no hallelujah hallelujah hallelujah. Mwaniki wa Hana amen. Jane Karanja, Joseph Kirito 001, Nancy Nanzi, Hosana wa Kutus, Kegosho iko top, Kereba Ndũgũ nĩ ndakuona ukauga tũrĩ hamwe mũno. Mary Size, hata we ubarikiwe tena sana. Reverend no ageithio Mũndũ wĩtagwo wa Karura wa ah, Reverend no ageithio mũndũ wĩtagwo Njeri wa Kanyugĩ. Nĩ ndageithĩka mũno makĩria. Ĩ, mena gĩtonga gĩtagwo Bena Pure Fresh. Nimesalimika. Na no ageithio nĩ njamba ĩtagwo Kennedy Mwangi. Wow. Ageithio mũndũ wĩtagwo Caro Shi. Kĩremo wa Thũgũnũ-inĩ akũgeithia. In fact arauga atĩrĩrĩ, Dr. Njoroge geithia my pastor wa Karura wa Nyũtũ. Ĩĩ, ĩĩ, na nĩ akũnjĩrĩte ngeithie rĩrĩ, atĩ ngeithie ũcio ũraina akiuga Ngai witũ. Ĩĩ, Ngai witũ ũmũthĩ rĩ. Nĩ arauga wega mũno makĩria. Anjĩra ndĩmũgeithie. Na Etagwo Sue wa Macharia. Wow. Maraina wega mũno na Ngai amarathime. No ageithio hena andũ aingĩ, he mũndũ nguonete haha, ĩyo nĩ ngwendaga gũthoma. Edua Scrap mwĩki asante sana. Arauga nĩ ndaruona. He mũndũ ngwendaga gũgũthakĩra haha. He mũndũ wĩtagwo Karo wa Maĩ. Aranjĩra ambia Reverend wangu ako smart sana. Asante. Thank you mũno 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 makĩria. Na no ageithio nĩ Shiro wa Zima. Wow, nĩ ndageithĩka mũno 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 makĩria. Arĩa othe mangeithĩtie Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Na Pastor Monica Thiani rĩ, nĩ akũnjĩrĩte mĩtambo-inĩ nake. Ageithĩke mũno. Akũnjĩrĩte geithia Dr. Njoroge mũno makĩria. Asante. Na arĩa angĩ othe me rungu rwa mũgambo wakwa nĩ aingĩ mũno na ndingĩhota kũmarĩkia othe arĩa othe manyandĩkĩire. Ngai wa muoyo ameke maũndũ ma magegania. Amen. Na mũthenya wa rũciũ ndagĩtarĩ twaharĩa kanitha-inĩ? Ĩĩ. Na nĩ rũciũ, yatigia mathaa Ta merĩ. ĩ, ta tũririkanie. Ĩĩ. Ĩ, tũririkanie. Mũthenya wa rũciũ rĩ, tũgakorwo na gĩthomo kĩnene mũno mũno makĩria harĩa kanitha wa Messiah Disciples International Church. Oh, yes. Messiah Disciples International Church kana MDI, harĩa Umoja 3. In fact wakinya Umoja 3 rĩ, ndũragĩrĩria mũndũ tondũ wakinya Umoja 3 andũ acio nduthi nĩ matũĩ. Wakinya Umoja 3 kanitha ĩ hau o hau stage-inĩ. Koguo nĩ ũgũkorwo ũkĩona kanitha-inĩ na twambagia service citũ thaa 3 nginyagia thaa 7. Tũgoce Ngai mũno mũno makĩria. Oh, yes. Oh, Tondũ yes. tuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ agoca na angĩkorwo mũndũ ainĩra Ngai, maũndũ nĩ marekĩka mega rĩ, Oh, yes. ũtaragĩbatara kĩndũ kĩngĩ tiga kũgoca Ngai. Nĩma. Na nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno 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 makĩria maandĩko-inĩ magocete Ngai, na gatagatĩ ka ũgoci wa, kũgocera Ngai kũu, Ngai ageka maũndũ ma Oh, yes. magegania. Oh, yes. Na tũkugĩte atĩrĩrĩ, Dr. Njoroge tũkĩambĩrĩria. Yes. Oro hau kĩũngũyũ-inĩ, oro hau nda-inĩ ya kĩũngũyũ rĩ, hau nĩho Jona ambĩrĩirie kwĩra Ngai maũndũ marĩa mega, na ndacomplainire. Yes. Na ngĩhingũria maandĩko makwa rĩ, ndacemania na rũgano rũngĩ tũĩ mũno mũno makĩria rwĩ maandĩko-inĩ, na niĩ njamba ici nĩ cinũmagĩrĩria mũno mũno makĩria. Nĩma. Na tondũ nĩ twanaina ũhoro wao mũno mũno makĩria, twanaria ũhoro wao mũno makĩria, ona twĩ Sunday school nĩ tũinaga Paulo na Sila waliomba milango ya gereza. But I want you now Ikafunguka. to imagine Yes. situation ĩyo ũrĩa yarĩ. Ĩĩ. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo kuma around 16 hau, 16 16 yugaga atĩrĩrĩ, Yes. atĩ Paulo na Sila mathiaga handũ kũhoya. Andũ acio matinathi kũiya. Nĩma. Andũ acio megũthiaga kũhoya. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa megũthiaga kũhoya rĩ, matũngana na mũirĩtu, wĩna ndaimono ya kana wĩna kĩũndũ gĩa kũragũria thĩinĩ wake. Yes. Mũirĩtu ũyũ arathiĩ akiugaga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ andũ a Ngai, mũmathikĩrĩrie. Makinya handũ marakara, makũma ndaimono ĩyo ĩ thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio. Yes. Na yarĩkia kuma. No mũirĩtu ũyũ nĩ tondũ arĩ na kaũndũ kau ga kũragũra thĩinĩ wake, ũndũ ũrĩa augaga nĩ wahanĩkaga rĩ, Yes. ene mũirĩtu ũyũ marakara. Mathi mathitanga, mũndũ gwĩtwo Paũlũ. Yes. Na mamathitanga rĩ, maikio korokoro-inĩ. Tugire atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, tũtikwenda kũ-focus na maũndũ marĩa matarĩ mega. Tũtikwenda kũ-focus na maruo marĩa Ngai angĩkorwo atũgereirie. Ta rĩu, ngũimagine bandi ĩno ĩkĩina haha ĩ, atĩ yauma haha ĩikio korokoro-inĩ. Na no kuga nĩ Nĩ example. Tondũ andũ acio mathiaga kũruta wĩra mwega. Ĩĩ. Na ona gũkũma ndaimono no nĩ wĩra mwega. Yes. But you see, rĩmwe mũndũ ta mũndũ no wĩyũrie atĩrĩrĩ, yani ona Ngai ndanona kũgoca gwitũ. Yes, nĩma. Nĩ ona Ngai ndanona kũmũtungata gwitũ. Ĩĩ. But them, atĩ ũtukũ-inĩ gatagatĩ rĩ, makĩambia kũgoca. Yes. Ona arĩa mohetwo rĩ, makĩambia kũmathikĩrĩria. Yes. Ũtukũ-inĩ gatagatĩ rĩ, handũ ha kũũria Ngai why me rĩ, ũtukũ-inĩ gatagatĩ rĩ, handũ ha kwĩra Ngai na Ngai anga nĩ ũndekereirie rĩ, anga Ngai ndũnjĩciragia ĩ, anga Ngai ndiũĩ wĩkaga atĩrĩ. Maandĩko marauga thĩinĩ wa Atũmwo 13 mũhari wa 25 atĩ na rĩrĩ, hakuhĩ ũtukũ gatagatĩ, Paũlũ na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai makĩmũinagĩra. Yes. Na wa andũ arĩa angĩ mohetwo nao rĩ, makamathikagĩrĩria. Koguo nĩ kũina mainaga marĩ o njera-inĩ kũu. Matiũĩ kana nĩ megũtuĩrwo kuohwo, gĩa biũ. Ĩĩ. Tondũ tũthomaga ng'ano ici tũkona tarĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria. Nĩma. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo rĩ, ndũĩ ũrĩa ũgũtuĩrwo next. Nĩma. No Biblia ĩrauga ũtukũ gatagatĩ, o kũu moheirwo kũu makĩambia kũina. O rĩmwe rĩ, gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene, o nginyagia mĩthingi ya njera ĩkĩenyenyio, nayo mĩrango yothe rĩ ĩkĩhingũka, o rĩmwe mĩnyororo yothe ya arĩa mohetwo ĩgĩtuĩkanga. Oh, yes. Nĩ gũkoragwo na hinya harĩ kuoya maũndũ ũndũ positive. Ndĩrarĩkirie he kamũthako karathakagwo handũ na ndĩrakerorera mũno mũno makĩria. Kararĩ ka mũndũ ũrathaka kwĩna Ngai na kwĩna maraika na kwĩna ithuĩ andũ. Na koguo o mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arathiaga mbere ya Ngai kũhoya rĩ, mũraika nĩ arokaga agathikĩrĩria. Na koguo mũndũ wa mbere arathiĩ kũhoya Ngai, arathiĩ kũhoya Ngai rĩ, aramwĩra Ngai, niĩ Ngai ndũnjĩciragia, rika rĩakwa rĩothe nĩ rĩhikanirie, niĩ ndirĩ ndĩrahikania, nĩ ndĩrabatara mũthuri, Ngai he mũthuri, nĩ ndĩhingĩte mũno. Maraika, mũraika aroya mahoya macio arathiĩ aratwarĩra Ngai. Mũndũ wa kerĩ aroka arambia kwĩra Ngai, niĩ ũhete o kana twana twa tũhĩĩ, nĩ ngwenda ũhe twana twa tũirĩtu. Arahoya, arakĩhoya, arakĩcomplainĩra Ngai. Maraika aroya mahoya macio aratwarĩra Ngai. Wa gatatũ aroka na mũtindo ũcio. No mũndũ wa kana hĩndĩ ĩrĩa arokire rĩ, mũndũ wa kana ararĩ gĩtumumu. Athiĩ mbere-inĩ ya Ngai arambirie kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ ndũrĩte ndĩ mũtumumu kuma gũciarwo, ndũrĩ wareka nyone mũtino, ndũrĩ wareka maũndũ moru mangore. Mũraika akĩoya nĩgetha atwarĩre mahoya macio Ngai rĩ, Ngai aramwĩrire tiga, macio ti maku, macio nĩ makwa. Tondũ rĩrĩa othe waingĩria ũgoci rĩ, ũkoragwo ũkĩ address Ngai directly. Na mũndũ ũcio nĩ tondũ wa gũcokeria Ngai ngatho mũno na akĩmwĩra, niĩ Ngai wanamenyerera, niĩ Ngai wananjĩka maũndũ ma magegania, Ngai arokire aramũhingũra maitho. Aingĩ aitũ twagĩte kuma korokoro-inĩ tondũ tũtũraga tũng'ung'uaga. Aingĩ aitũ tũtũraga ũkombo-inĩ tondũ tũtũraga tuonaga o maũru ma Ngai. Wagĩte o wega Ngai agwĩkĩire, o no mwĩre thengiũ Ngai tondũ ndĩ muoyo mweri-inĩ wa kanana. Nĩ tũiguĩte andũ aingĩ mũno makuĩte. Thengiũ Ngai tondũ nĩ ndĩramenya meciria marĩa ũranjĩciria nĩ mega na nĩ ma thayũ. Angĩkorwo Ngai nĩ augĩte ũguo rĩ, Ngai ti mũndũ wa thĩ atĩ auge na age kũhingia. Vaũrũ na Sila maramũgocera o kũu njera-inĩ. Oh my goodness, kũu nĩkuo mainaga atĩ ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. Kũu nĩkuo mainaga tũtiũĩ kũhotwo nĩ ta kĩ. Andũ arĩa angĩ makĩmeroragĩra, na kumana na kũina kwao andũ arĩa angĩ makĩmeroragĩra, mĩthingi ya njera ĩrenyenya. Kũrahingũka. Ngai wao aramenyeka nũ. Nawe mũthenya wa ũmũthĩ we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, twambĩrĩrie na kuga we ũhana Jona, we wĩikĩtio nda-inĩ ya kĩũngũyũ, ũtoĩ ũkauma rĩ, ũtoĩ kana nĩ ũgatahĩkwo, ũtoĩ kana nĩ ũgathĩka, ũtoĩ matukũ maku ma gũikara hau nĩ matukũ maigana. Nĩ ngwenda ũgocere Ngai oro hau. Kwĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ aroria Ngai, niĩ mũrimũ ũyũ nĩ ndwarire mũno, niĩ ngwenda ũgocere Ngai o mũrimũ-inĩ ũcio. Ngai niĩ nĩ nyũmba ndĩrahingĩrwo. Ona na rĩmwe nĩ kũrĩ ahunjia ona mahunjagia wega mũno mũno makĩria, na magathiĩ makahingĩrwo makanitha-inĩ. Ũkarigwo kaĩ Ngai atakoragwo e mwĩhokeku. Ona rĩmwe nĩ kũrĩ na andũ meheanaga mũno kanitha-inĩ, ũgakora nĩwe ũthiaga agathambia itĩ, nĩwe ũthambagia kanitha-inĩ, na maũndũ make matirĩ maroka wega. Ngwenda gũkwĩra gocera Ngai hau, ambararĩria Ngai hau, onenera ũnene wa Ngai hau, tondũ situation yaku ya thaa ici ũguo tiguo Ngai akũĩ. Ndũngĩdefine na ga situation karĩa we ũragerera atĩ tondũ rĩu niĩ nĩ ndĩ mũhinyĩrĩrĩku ũguo nĩguo Ngai anjũĩ. Aca, Biblia yugaga atĩ Ngai arĩkie gũtũmba augire nĩ twagĩrĩire, na kĩrĩa gĩothe ombaga kĩarĩ kĩega, na koguo gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩũmbwo nĩ Ngai gĩcoke gĩgathũka thutha-inĩ. Niĩ nĩ ndĩũmagĩrĩria mũno na ciugo iria Ngai anaria igũrũ ritũ, tondũ weyũmĩrĩria na ciugo iria Ngai anaria, Ngai ti ta mũndũ wa gũkũ thĩ. Dr. Njoroge, mũthĩ ũyũ no ũnjĩke wega mũno and out of excitement njuge na niĩ he kĩndũ ngakũhe, na tondũ ndĩ mũndũ wa gũkũ thĩ rĩ, rĩmwe njage ũhoti, rĩmwe ngorwo ndirĩ mũndũ mũhingie ciugo ciakwa, rĩmwe ona ningĩ no ndeto iria ndĩraugire, no Ngai witũ auga nĩ ngũgwĩkĩra ũndũ, nĩ agũgwĩkĩra. No akũhingia. Auga atĩ mũthenya ũmwe niĩ atĩ niĩ nĩ ndĩragwĩciria meciria mega ma thayũ, mĩaka ya ũkombo yathira Ngai no agakũruta ũkombo-inĩ ũcio. No rĩu rĩ, gatagatĩ kau hĩndĩ ĩyo wĩ ũkombo-inĩ rĩ, nĩ atĩa ũreka? Njoke njĩre mũndũ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, rĩrĩa Ngai ambia process ya gũkũruta ũkombo-inĩ, gũthũkaga mũno makĩria. Rĩrĩa Ngai ambia process ya gũkũruta hau ũrĩ, gũthũkaga makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Na hĩndĩ ũrona maũndũ magĩthũka mũno, hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai ega process-inĩ ga gũkwehereria hau. Biblia ĩrauga hĩndĩ ĩrĩa Musa atũmirwo athiĩ agakũre ciana cia Israeli ũkombo-inĩ, the fact that nĩ athire akiuga nĩ arenda gũcikũra ũkombo-inĩ, Biblia yugaga atĩ makĩongererwo wĩra makĩria ma ũrĩa marutaga. Koguo ka process keho gao kweherio, no tondũ nĩ mathire nĩ merwo marenda kweherio, makĩheo wĩra maita merĩ ma ũrĩa maheagwo. Koguo nĩ ngwenda njarĩrie mũndũ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa ũrona ta Ngai agũtiganĩirie, ona nduma rĩ ndĩgĩtumanaga gũgĩkĩa. Na koguo nĩ ngwenda ũmenye atĩ Ngai no aragwĩciria meciria mega na ma magegania. Ũrĩ o nda-inĩ ũyũ ya kĩũngũyũ, ĩra Ngai nĩ ngũgũthathaiya mũno makĩria, tondũ Ngai nĩ ũhete mĩhũmũ. Nĩ kũrĩ na andũ ũmũthĩ ũyũ na ndagĩka ĩno tũraria nawe, mĩhũmũ yao yatinũka. Na ihoya rĩao nĩ atĩ Mwathani ndeithia ngona rũciũ. Ndanona video mũndũ akiuga woi mũtikareke ngue, na no akuire. No we Ngai nĩ akũhete mĩhũmũ, ũguo nĩ kuga ndarĩ ararĩkia nawe. Na nĩ twaragia ciugo ici mũno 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 makĩria, no niĩ nĩ nyendaga hĩndĩ ĩrĩa ndaikara ndĩ ika ona ngathagumia ciugo iria ndanaria nganjia kwĩra Ngai, angĩkorwo Ngai wanareka hunjio ũũ, nĩ ngwenda ona ni ciugo icio ndĩciĩkĩre into practice nĩgetha nguone. Niĩ nĩ ngwenda hĩndĩ itarona mbere, nĩ ngwenda hĩndĩ itarona thutha, nĩ ngwenda hĩndĩ ndĩ nda-inĩ ya kĩũngũyũ, Mwathani menyage atĩ we no ũranyona. Kanua gakwa komagĩrĩrie gũkwĩraga Ngai we wĩ Ngai. Tondũ niĩ ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo, Ngai ndagatiga gũtuĩka Ngai. Mabiũ. Ngai agati kwĩ andũ marĩ mbere itũ mahunjagia wega gũtũkĩra, moĩ Ngai gũtũkĩra. Mũno. No na marĩkia gũthiĩ mbĩrĩra-inĩ, oh my goodness, Ngai Ngai no no atũraga Ngai. e Ngai. Nĩma. Koguo nĩ wega ũkonaga ũnene wa Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa we ũtarona ta agwĩkĩire kaũndũ, nĩ wega ũka acknowledge atĩ we wĩ Ngai mũnene. Ciũmbe cia gũkũ thĩ we nĩwe cigocaga. Ona kũrĩa kũriku mũno rĩ, kĩrĩa kĩrĩagwo kũu nowe ũĩ. Oh yes. Hallelujah. Koguo ona situation ĩyo ũrĩ nda-inĩ ĩyo ya kĩũngũyũ ũrĩ njera ĩyo ũrĩ, gocera Ngai witũ o kũu thĩinĩ. Amen. Mwĩre Ngai Amen. niĩ nĩ njũĩ nĩ ũranjĩciria meciria mega na ma magegania. Ngai gũtirĩ hĩndĩ agakũrekereria wamwĩhoka. Bibilia yugaga mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Na tuonaga Ngai atarĩ mwĩhokeku tondũ tũmwĩhokagĩra, tũmũturagĩra njĩra. Ũmũthĩ ũyũ ngakorwo ndirĩ na kĩndũ ndĩrenda, ndirĩ na kĩndũ, no ndĩrenda Ngai agere njĩra ya mũndũ fulani nĩgetha andehere. Ngai arega gwĩka ũguo ngona ta atarĩ mwĩhokeku. No mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Korwo wehoka Ngai ũga situation kau. Mabiũ. Niĩ Dr. Njoroge, nĩ ndĩ kajani na Ngai. Na kajani kau nĩ gatũmaga niĩ ndĩyũmĩrĩrie na menye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Niĩ njugaga ndihunjagia Ngai nĩ tondũ nĩ ndarereirwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Aca. Hunjagia Ngai out of my own experience. Nĩ Maũndũ ndĩmwendete, marĩa wagereire. nĩ ndĩmwendete kũrĩa atangĩonerwo na ngamuonera kũu. Nĩ ndĩmwendete kũrĩa njaragia andũ makauga o we, ĩĩ, na ngamuonera kũu. Na koguo ndikoragwo na gĩtũmi gĩa kũdoubt Ngai. No nĩ kĩ? Nĩ tondũ nĩ njigaga ngoro yakwa ĩhokete o Ngai ũyũ wika. Ngai ũke na waga gũka tũconoke. Na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, gũtirĩ hĩndĩ agagũtiga. John aramwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ngai we nĩwe ũndeithagia. Aramba akamenya we nowe ũndeithagia, koguo nĩwe ũke ũndeithie rita rĩrĩ, na waga gũka no sawa. No aingĩ aitũ kĩrĩa twĩkaga rĩ, twĩraga Mwathani nĩwe ũtũteithagia, tũgacoka tũkahingũra thimũ citũ, tũkanjia kũhũra thimũ, tũgĩetha ũteithio kũndũ kũngĩ. Tũkanjia, njĩraga, mũthenya wa ũmũthĩ nyuma na mũtumia harĩa kanitha-inĩ gwitũ, harĩa, kanitha wa MDI. Ndamũhoera mũno, mũno, mũno makĩria. Niĩ rĩmwe nĩ njiguaga, nĩ njiguaga, korwo Mũigai wa Njoroge ũguo augĩte, korwo wĩtĩkio no ũkundanio na gĩciko, niĩ nĩ ngĩkundagia andũ na gĩciko. Warĩkia kũmũhoera agacoka akũria, rĩu matũgwĩka atĩa? Rĩu matũtiĩtĩkia Ngai ũhoro-inĩ ũcio. Na tondũ nĩ ũhoro tũtangĩhota gwĩka, ithuĩ tũtangĩhota, gũcenjia kĩndũ rĩ, no twĩhokeire Ngai. Niĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũhonanagia, nĩ Ngai ũhonanagia. Mabiũ. Koguo woka wĩ mũrwaru, twahoya na twetĩkia, tiga kũnjũria tũgwĩka atĩa. We ĩtĩkia ũguo Twahoya. tondũ nĩ akũheaga ka history akanjĩra, ngĩthiĩ gwĩ pastor fulani, ngĩthiĩ gwĩ pastor, amwe rĩu ndũgathiĩ gwĩ pastor ũngĩ. Rĩu kinyie haha mũico. Rĩu ũrutithie wĩtĩkio wa haha mũico. Na ũguo nĩguo mũndũ, wa kawaida akoragwo ahana. Ũkauma haha he Ngai, ũkahoya mũno he Ngai. Nĩ warĩkia kuma he Ngai, ũkanjia kwĩyũria, rĩu ngwĩka atĩa? Oh, yes. Tatigĩra Ngai njĩra ĩyo. Korwo Jona nĩ anjirie kwĩyũria, nguma atĩa nda ya kĩũngũyũ, angĩonire anja kũ? Angĩakuire e mũndũ frustrated. Mabiũ. Angĩakuire augaga gũtirĩ Ngai matu-inĩ. Angĩakuire augaga Ngai ti wa kĩhoto. No amenyire haha tondũ ndikũhota kwĩruta ũndũ ũrĩa ngwĩka, ngwambie kwĩrĩra Ngai maũndũ na ndĩmwĩre Ngai ona wanduta haha harĩ kĩndũ ngwĩka, nĩ ngũruta magongona, nĩ ngũkũgoca, nĩ ngũgũtĩĩa tondũ niĩ nĩ njũĩ we wĩ Ngai. Oh, yes. Paulo na Sila maramenya ni ha gũtirĩ ũndũ tũngĩka, tũtingĩtetera. Twĩtherũ. But some of us kĩrĩa twĩkaga rĩ, twambagia kũria atĩrĩrĩ, OCPD wa gũkũ nũ, anga OCS wa gũkũ nũ? Nĩgetha tũhote kwĩhonokia. Na the more ũrageria kwĩhonokia, the more, ũfrustratagwo nĩ situations. Nĩma. Na rĩ korwo ngoro citũ ciehoka, cieruta kwĩhokaga Ngai arĩ wika, cieruta gũcũthagĩrĩria Ngai arĩ wika, cieruta tu kũmenyaga atĩ ũyũ nĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro, etagwo Alpha na Omega. Akĩaria ũhoro wakwa, anyitĩte kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro. Biblia ĩrauga atĩ atũũĩ twĩ nda-inĩ ya mami witũ. Koguo harĩ thabarĩ ĩrĩa yothe ngagera mũtũrĩre-inĩ, Ngai witũ nĩ amĩũĩ. Ngai witũ ndarĩ akorwo nĩ maũndũ na hi na hi. Ithuĩ nĩ ithuĩ makoraga na hi na hi. Ithuĩ nĩ ithuĩ gĩ situation gĩkoraga tũkoria atĩrĩrĩ, ĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa ngora atĩa? No korwo wehoka ũcio ũtacũngaga, korwo wehoka ũcio mũrori wa Israeli, ũcio ugĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩ njigĩte mawatchmen ihingo-inĩ cia gwaku. Mandirikanagia ũhoro waku. Koguo ndũrabatara kũmaka. Aca, niĩ rĩmwe nĩ ndĩmwĩraga, ririkana andũ arĩa wĩigĩte makũndirikanagia ũhoro wakwa. Ĩ, nĩ marute wĩra rĩu ũcio. Tondũ niĩ nĩ njũĩ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ maku. I mean, Ngai ti kũngũmba ngũmba ngũmbanithia akĩnde haha thĩ. Anyũmbire arĩ na mũhia, arĩ na gĩtũmi gĩake kĩagĩrĩru. Na koguo hĩndĩ ĩyo ndakinya mũico rĩ, onaga hinya wa Ngai. Oh, yes. Na wona hinya wa Ngai nĩ ũrĩtoragia. Nĩma. Hĩndĩ ĩyo waigua atĩ ta gũtarĩ na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, niĩ nĩ njĩraga mũndũ ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kwĩhoka Ngai nĩ hĩndĩ ĩyo ũtangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ. Mabiũ. Hĩndĩ na hĩndĩ ĩrĩa yothe ũgakinya mũico ũremwo nĩ ũrĩa ũgeka, wĩhoke Ngai, Ngai no agoka. Nĩma. No rĩrĩa rĩothe ũkamenya nĩ atĩa ũgeka, Ngai ndagoka. Rĩrĩa weyethera njĩra. Rĩrĩa rĩothe ũkamenya ũrĩa we ũgeka. Yes. No na hĩndĩ ĩrĩa ũkoragwo na answers atĩ kana na choice atĩ niĩ niĩ na kaũndũ gaka nĩ kaũndũ ngeretie mũno makĩria. Rĩrĩa rĩothe ndĩramenya nĩ atĩa ngwĩka, Ngai ndokaga. No rĩrĩa itaramenya nĩ atĩa ngwĩka, rĩrĩa ngoragwo nginyĩte mũico, ngera Ngai rĩu waga gũka haha, nĩ niĩ nawe, Ngai nĩ okaga. Nĩma. Na aingĩ aitũ tũtũraga hau ha nĩ ndĩra nĩ njũĩ ũrĩa ngwĩka haga fail, nĩ njũĩ ũrĩa ngwĩka haga fail. Yes. Ndũtũraga nĩ ũndũ wa effort yaku, ndagĩtarĩ. Yeah. Ũtũraga nĩ ũndũ wa effort ya Ngai. Mabiũ. Ũngĩkĩrwo wĩyũkĩrie, ũngĩkĩyũkĩria nginya ha? Hatirĩ. Ũngĩkĩrwo wĩhe mĩhũmũ, ũngĩkĩhe nginya ha? Hatirĩ. Nĩkĩ kĩratũma wende kwĩhang'ĩra? Ndũikare ta Jona o ũguo wĩikarĩte o hau nda-inĩ ya kĩũngũyũ. Yes. Wanjie gũtarĩra Ngai maũndũ marĩa wananjĩka. Yes. Atĩ mahinda macio ngũikũrũkagio nĩ maĩ Ngai, ngahumbĩkanio nĩ maĩ matũ makwa na maitho makwa, ngona gĩkuũ kĩngũrĩire maitho, Ngai uma onani. Yes. Koguo ndirĩ na gĩtũmi gĩa gwĩtigĩra thaa ici. Nĩ nguonete before. Nĩ nguonete before. Ũmũthĩ ũyũ ngĩinũka mbere yakwa kuma na ngari ithatũ. Yes. Ngari ĩmwe ĩtebebire yathiĩ yagũra igĩrĩ irũgamĩte. Korwo nĩ kwĩgitĩra kwa andũ acio rĩ, mangĩgitĩra nginya ha? Hatirĩ. Nĩkĩ kĩratũma we wone ta ũngĩhota kwĩĩkĩra maũndũ? Ngoro ĩrĩa ĩhokaga Ngai ndĩgaconoka. Yes. Na gũtirĩ hĩndĩ ĩgaconorithio. Paũlũ na Sila maramenya nĩ tũikio korokoro-inĩ, ĩĩ. Tũgũthiaga kũhoya, ĩĩ. Kĩrĩa tũngĩka kĩnene haha nĩ kũgoca. Yes. Na kũgoca gwatũma mĩrango ĩhingũke. Nĩ mĩrango ĩigana yagĩte kũhingũka tondũ ndũgocaga Ngai. Nĩ mĩrango ĩigana Ngai etereire tu athane kĩũngũyũ kĩu gĩgũtahĩke. Hĩndĩ ĩrĩa ũkwanjia ku acknowledge it is not about me. Yes. It is about God. Yeah. Tamaka na ngwario with all humility itarongoreirie kwaria mũgarũ na nĩ ndĩrauga ndĩrageria kwetha ciugo njega na njagĩrĩru. Yes. I believe deliverance ĩrĩa ya ma nĩ ĩrĩa wĩĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we wĩna Ngai. Nĩma. Nĩyo wĩraga Ngai we nĩ wanyũmbire, we nĩ ũnjũĩ, Oh, yes. Oh, niĩ yes. nĩ njũĩ we nĩwe ũngĩhota kũhonokia. Rĩrĩa rĩothe ũkera Ngai we nowe ũngĩhota kũhonokia, nĩ agakũhonokia. Nĩma. No rĩrĩa rĩothe ũkona mũtungatĩri wanyu nĩwe ũgakũhonokia, na agĩetha muoyo nawe no ũretha, Yes. nĩ ũgũcangacanga. Mũndũ no nginya atue mĩkwa yake ye mwene. Yes. Oh, yes. Tondũ Bibilia yugaga atĩ Jesu arĩkia gũkua gĩtama nĩ gĩatũkire. Na Yes. koguo gĩgĩtũhe rũtha ithuothe tũthiage mbere-inĩ ya Ngai. Nĩma. Na niĩ ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Yes. Atĩ rĩrĩa rĩothe ũkambia ku acknowledge, no wambie kuona ũnene wa Ngai. Deliverance nĩ njega na niĩ ndirauga ti njega. Niĩ ndirauga ndirauga korwo mũndũ amenya hinya wake. Na niĩ kanitha-inĩ witũ nĩ ndutĩte andũ mũno makĩria kũmenyaga hinya ũrĩa wĩna thĩinĩ waku. Yes. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũramenya, hĩndĩ ĩrĩa wanitegemea ũhũrĩre thimũ ngũhoera ũtukũ ĩ, ũkora ĩhoretie thimũ. Nĩ kuga kĩũndũ kĩu nĩ gũkũnina gĩkũnina. No hĩndĩ ĩyo waga mũtungatĩri, ririkanaga nĩ ũrĩ Ngai ũtagaga. Yes. Ririkanaga nĩ kũrĩ Ngai ũkoraga hau 24/7. Ũyũ John aramwĩra atĩrĩrĩ, Ngai uma onaniĩ, nĩ nguonete gũkua gwakwa, but God uma onaniĩ. Yes. Nĩ kũrĩ handũ hangĩ hatabataraga kĩndũ kĩngĩ oro tiga we na Ngai. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, atĩ nake Jesu nĩ eharagia harĩ andũ agathiĩ gũcaria Ngai. Tondũ maita maingĩ nĩ we na Ngai. Yes. Gĩthĩna-inĩ kĩu gĩaku nĩ we na Ngai. Paũlũ na Sila korokoro-inĩ nĩ inyuĩ na Ngai. Ciana cia Israeli werũ-inĩ nĩ inyuĩ na Ngai. Yes. Wow. Mwĩhoki mũndũ. Nĩ mũrume. Angĩkorwo mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume, mwĩhoki mũhunjia. No mũndũ. Hallelujah. Tondũ niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya rĩrĩa rĩothe waiga mwĩhoko waku arĩ Ngai, Ngai ndagagũtiganĩria. Nĩma. Ngai ti mũndũ wa thĩ nĩgetha ahenanie. Ngai akoragwo atwĩcirĩtie hĩndĩ ciothe meciria mega na ma thayũ. Na rĩmwe ona Ngai atwĩroragĩra ũũ, nĩ ta rĩmwe ngĩona kana gakwa gagĩkinyũkia. Rĩmwe nĩ ndĩkonaga gagĩkinyũkia, ngareka gakinyũkie tu tondũ ndĩramenya gatikũgwa. Yes. Ngareka kagwe tondũ ndĩramenya gatikũmĩra. Na rĩmwe Ngai nĩarekaga tũkinyũkie na tũgwe akĩmenyaga mũtikũmĩra. Yes. Nĩ kũrĩ mbara Ngai anareka tũcigere na tũcirũe, no nĩgetha tũgĩe na wĩtĩkio. Nĩma. Nĩgetha waikara ũguo ũkaririkana na Ngai hĩndĩ ĩrĩa ndagĩte gĩa kũrĩa ndathire gatoroni ngĩhoya na ũkĩhe. Mabiũ. Ti atĩ ndangĩkũheire ũtanahoya, no nĩ akwendaga kĩndũ ngoro-inĩ yaku gĩkũre. Yes. Nĩ akwendaga John amenye atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai na ndauga ũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ nĩ ũgũthiĩ. Yes. Nĩkĩo aramũikia kĩũngũyũ-inĩ na hau kĩũngũyũ-inĩ akamũhonokia nĩgetha ũmenye wega na ũtugi wa Ngai witũ. Wow. Ngai witũ arotũhonokagia mĩtino-inĩ yothe. Amen. Na Ngai witũ arotũheaga hinya wa gũkũrana, nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ mahinda mothe na nĩ atwĩciragia meciria mega na ma thayũ. Amen. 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 Ũndũ wa ngenia na ũndũ ndacokeria Ngai ngatho. Kiumia kĩu gĩothe ngoretwo tu ngĩrutana ũhoro wa kwĩhoka Ngai. Tondũ mũndũ ehoka Ngai nĩ ahotaga kũmũgoca. Ũngĩhoka Ngai nĩ ũkũhota kũmwĩra nĩ wega. That is so true. Ũngĩhota kwĩhoka Ngai nĩ ũkũhota kũmweterera. That is so true. Ũngĩhoka Ngai. Nĩ ũguo. Ũngĩ na nĩwona aingĩ aitũ nĩ kwĩhoka twakoragwo twĩhokete Ngai. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ũtehokete Ngai rĩ, na he mũndũ woririe akiuga atĩ rĩmwe nĩ ũthiaga ũgakuo nĩ mũndũ wa nduthi. Ndũĩ ona kana nĩ mũgũrũki, ndũĩ kana nĩ anyuĩte bangi, ũgaikarĩra agũtware harĩa akwenda gũgũtwara. Ũkamwĩhoka. Yes. Nĩ ũthiaga ũkehoka ndereba wa ngari, ũtoĩ kana ena license kana ndarĩ, no ũkamwĩhoka agũkinyie. Yes. No ndwendaga kwĩhoka Ngai witũ. Akuonie njĩra. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe, na kĩu nĩkĩo kiugo, hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkamenya Ngai no mwĩhoke, ma nĩ ũkamwĩhokera maũndũ maku. Nĩma. Nĩma. Ma nĩ ũkahota kwĩrekagĩrĩria kuga niĩ ndĩ wa Ngai. Yes. Ngai rĩu we ndĩ haha onda-inĩ ĩno ndĩ ta Jona, niĩ ndĩkĩrĩ o waku. Yes. Yes. Wow. Ngai arotũteithia, arotũhe ngoro cia kũmwĩhoka mũno mũno makĩria. Na rĩmwe nĩ nginyaga handũ nganjia kwĩra Ngai, ndona ta wĩtĩkio wakwa ũranyiha, nganjia kũmwĩra Ngai nyongerera wĩtĩkio. Yes. Ngai he gũkwĩhoka mũno makĩria. Ngai he gũgũtaũkwo mũno makĩria. Because the more I know you, the more I'll trust you. Oh, yes. Ona mũndũ o ũrĩa ũthiaga na mbere na kũmenya mũndũ, noguo ũmũtrustaga na ũkamũhingũkĩra. Nĩma. Koguo rĩmwe nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũrona ta ngoro yaku ĩtingĩarĩirwo kwĩhoka Ngai, ũkamwĩraga reke ngũmenye tu na menye njĩra ciaku, tondũ ndarĩkia gũkũmenya nĩ ngũkwĩhoka mũno makĩria Yes. ma ũrĩa ngwĩhokete. Wow. Wow. What a night. Hau ndaria gĩthũngũ. Ũtukũ ũcio nĩ ũtukũ wagĩra na ti itherũ nĩ ũtukũ wa ũgoci na nĩ ũtukũ tũrauga atĩ ithuĩ tũtikwĩhoka mũndũ. Tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, kĩhoti wa mothe. Maũndũ macio mothe manarema andũ, nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga. Oh, yes. Na tondũ harĩ handũ anatũruta, harĩ handũ twanakorwo tũrĩ hatĩka-inĩ na Ngai agĩtũhatũra, ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩra nĩ agĩrĩire. Nĩguo. Tũgũthiĩ na mbere na kũmũgoca tondũ nĩ Ngai mwega. Amen. Wawerũ wa Macharia nĩ ndakuona, mũndũ wĩtagwo wa Ngoimĩrĩ nĩ ndakuona, First Officer Jeff Njoroge, asante sana, arauga salimikeni hewani. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Mũndũ wĩtagwo Lilian Basha wa Njirũ nĩ ndakuona, John Kimani wa Nyambarĩ, thengio mũno nĩ gũshare. Brother wĩtagwo Brother Mũgo kũrĩa Nyandarua, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Ani akauga geithĩkai, asante sana. Haya, mũndũ wĩtagwo Alice onawe nĩ ndakuona ũkauga Friday Kĩgoco Express nĩ hega. Mũndũ wĩtagwo Maslin Njoroge wĩ kũrĩa UAE, nĩ ndakuona mũno mũno mũno, ubarikiwe tena sana. Na inyuothe mũkĩrĩa kũrĩa, ona mũndũ wĩtagwo Darling K Dorcas Wawerũ nĩ ndakuona, Lydia Charles, hata wewe ubarikiwe sana. Nĩ ndĩramuona inyuothe. Raphael wa Mwere nawe nĩ ndakuona, Mwangi Shaina, mũndũ wĩtagwo Ann Linet wa Thamara na Nancy Nanzi, nyinyi wote nawaona na watambua sana na tunawaenzi sana. Tũrĩ na mũtungatĩri Samuel Maina Mataiga, Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Shiro Azima onawe nĩ ndakuona o rĩngĩ. Karoshi, asante sana. Mũtungatĩri nĩ amũkĩrire ngeithi. Njeri wa Kanyugi o rĩngĩ, Jane Mũthoni wa Ngasha onawe ũgeithĩke mũno. Edward Scrap Mwiki ndakuona hau na haleluya, ubarikiwe tena sana. Reke ndĩkie kũingĩra kũrĩa, ndĩrona mũndũ wĩtagwo Jose wa Brothers Cave wĩ harĩa Fortify, ũkauga pamoja sana, ũkauga andũ tũrĩ arathime, ũkauga ngũgeithĩrie mũtungatĩri wa Karura wa Nyũtũ, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Gĩthua Koine wa Kamaciria onawe nĩ ndakuona, ũkauga ngũgeithĩrie mũtungatĩri. Mũndũ Mũcaina nĩ akũgeithia mũno. Nimekusalimia sana. Nimesalimika sana sana sana. Aya, reke tũtambũre rĩrĩ andũ arĩa nao magĩkinyĩtie kũrĩa nenda-inĩ. Ndĩrona mũngai wa matunda Zimmerman akauga present present, magi Karigash, mũndũ wĩtagwo aya ĩ nginya hena mũndũ ũngĩ kũu ũreĩta Tania, nĩ hega marĩtwa nĩ mega. Sarah Rocky, asante sana. John Kinyozi wa Masto Nyabu, Terry Gitao, asante sana. George Gitau, mũndũ wĩtagwo Elvis Modia wa Tuka, Esther Gakuru, Esimo Thui ũkauga kwa Muhindi, kuo Chivi. Aya, Stephen Deuri nĩ ngatho. Melkizedek Gĩtaka wĩ kũrĩa Kanyenyainĩ location, nĩ ngatho cia Kanyenyainĩ, ndamĩiguaga na mohoro ma matũũra-inĩ. Ona mũndũ e Kanyenyainĩ Ngai no akũririkane. Amen. Shakila Paul nĩ ndakuona, Richard Nyaga nĩ ndakuona, Gĩthĩnji wa Kĩndagi nĩ ndakuona, Beth Thuo wa Pishori wĩ kũrĩa Mwea. Mũndũ wĩtagwo Wachira Wiri ũkauga karibu sana Reverend wa Karura wa Nyũtũ. Na mũndũ wĩtagwo Masi Kenywa arauga haleluya. Rĩu mũtungatĩri rĩ, Yes. Ngwĩhoya rĩrĩ, nĩguo tũcoke tũgoce rĩu nĩ ũndũ nĩ watwĩkĩra hinya, na nĩ twaigua na mũndũ ũkũiguaga ndarĩ na mwĩhoko, nĩ amenya thiri, atĩ thiri nĩ kũgoca ũrĩ kĩũndũ-inĩ kĩu ũragerera. Na rĩmwe nĩ kwarĩria nginya ngoro, tondũ rĩmwe nĩ ũkoragwo na ndũkwenda kũgoca, no rĩmwe nĩ wega ũkeraga ngoro yakwa no nginya ũkũgoca, Nĩma. No kera Roho Mũtheru a take over, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ akaigua gũtirĩ kĩndũ arenda, no ũngĩkera hĩndĩ ciothe, ũngĩkera Roho Mũtheru agũteithie, no arĩgũteithagia. Nĩma. Na tukĩrĩ o hau, ndũkĩgeithie timu wa Karuci na kana timu wa Karura. Yes, mageithĩke mũno. Mageithĩke othe tondũ matikĩrĩ marakoma, maranjĩra mathikĩrĩirie mũno Amen, mũno mũno amen, mũno amen. makĩria. Rĩu Ngai amarathime othe. Maumire mwena witũ moka mwena wanyu. Haithuru. Haleluya, nĩ kiugo kanitha ũyũ witũ nĩ mũnene, na nyingĩ rĩ, onawe wagĩtuĩka witũ, kiugo gĩkĩ tũragĩbatara mũno. Amen, amen. Ĩ, tafadhali, nĩ ũndũ wa rũciũ rĩ, tũririkanie kanitha, ũtũhe namba o rĩngĩ, na namba njugire atĩrĩrĩ, mũndũ ũrenda kwaria na mũtungatĩri, mũndũ ũrenda mahoya na mũtungatĩri, mũndũ ũrenda kũrũgama na huduma ĩno ya mũtungatĩri, nĩ athiaga kũhunjia, ta rĩu nĩ okire, rũciũ nĩ araheana mũtu, mũndũ ũngiuga niĩ ndĩ mũrathime rĩ, nĩ ngwenda kwĩra Ngai nĩ wega na njĩra ya kũhe andũ erĩ mũtu rĩ, namba ĩyo nĩ njega. Nĩguo, nĩguo. Tafadhali, mũtungatĩri. Na kanitha nĩ kũrĩa mwena wa Umoja 3. Wakinya o Umoja 3, ũrie kanitha wa Messiah Disciples International Church, nĩ ũkuonio. Namba yakwa ya thimũ, na niĩ heanaga namba yakwa, ndiheanaga ya PA anga ya andũ, aca, no tũgakĩmĩhũthĩra wega, nĩ 0722 761 741. Mũndũ wĩ hau waigua nĩ arathimwo, mũndũ ũngĩenda tũhoe nake, mũndũ ũngĩenda gũka kanitha-inĩ, 0722 761 741. Kanitha wa Thabatũ witũ, tareke ndarĩrie o hanini, njuge atĩrĩrĩ, rĩu andũ mokaga na expectation nyingĩ. Wa mbere, ithuĩ nĩtũnyuaga macani, nĩtũkĩhakaga makeup, nĩtũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩkagwo kanitha-inĩ iria ingĩ. Koguo ndũgoke wĩtigĩrĩte atĩ nĩ kanitha ka Juma. Aca, ona andũ manjũragia, "Kũu kwanyu nĩ mwaragia na thiomi?" Oe ũka wĩrekererie mbere-inĩ ya Ngai. Gũtikĩrĩ maũndũ tũtekaga kanitha-inĩ gwitũ, na koguo no mũthenya tu ũkoragwo wĩna ngũrani. Ũka ũigue wĩ kũrĩa kwagĩrĩire, ũka wĩigue wĩ nyũmba ya Ngai, na hĩndĩ ciothe twanathiĩ kũndũ kũu nĩ tũtũnganaga na Ngai. Koguo Saturday no mũthenya ũyũ ũrakia wa rũciũ, ngakorwo kanitha-inĩ kumagia thaa 3. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũno we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, angĩkorwo wĩ Umoja, angĩkorwo wĩ Kayole, angĩkorwo wĩ Komarock, angĩkorwo wĩ kũndũ guothe nginya Gĩthũrai, gũtirĩ kũndũ ũtangiuma. Ũke tũgoce Ngai hamwe, ũke twambararie Ngai hamwe. Nĩ tuonete Ngai agĩtuĩka maũndũ ma magegania, nĩ tuonete Ngai agĩtũiguĩra tha, agĩtuohora, akĩrathima wĩra wa moko maitũ. Nĩwona kũrĩ na andũ marutaga wĩra matimenyaga kũrĩa mbeca ithiaga. Na nĩ tuonete Ngai agĩtũma tũrĩe thithino ya moko maitũ na tũmĩkenerere. Koguo nĩ wega ũke kanitha-inĩ. We ũngĩenda tũhoe hamwe nawe, I will be there. Na niĩ nĩ njĩraga andũ tũhoyaga hamwe nawe, ndiendaga gũkũhoera, tũhoyaga hamwe nawe, na ngakũruta kũhoya, na ngarũgamana nawe mũno ũkĩhoya, ngatigĩra atĩ we nĩ werũgamia na magũrũ maku. Ona hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri atagakorwo kuo, nĩ ũgethaithanĩra na wĩhoere. Koguo karibu sana kanitha-inĩ gwitũ o, mũthenya wa rũciũ kumagia thaa 3 nginyagia thaa 7. By thaa 7 akorwo nĩ ũthiaga wĩra, nĩ ũgathiĩ. By thaa 7 akorwo nĩ ũthiaga kũhũra nguo nyũmba, nĩ ũgakorwo ũthiĩte kũhũra nguo nyũmba. Na namba ya thimũ o rĩngĩ nĩ 0722 761 741. Na andũ marahũra mũno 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 makĩria, na nĩ Asante. ndĩrona ngĩandĩkĩrwo message nyingĩ mũno makĩria. Ngai wa muoyo amarathime othe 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tafadhali na mũkĩhũthĩre namba ĩyo, nĩyo mũndũ ũrĩa ũratungata kĩgongona nĩwe ũkĩamũkagĩra, koguo namba ĩyo nĩyo ĩramũkĩra, na handũ hau nĩ hagũgĩkorwo harĩ hega. Tũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũtungatĩri kũgera 0722 761 741. Namba ĩyo nĩyo ya Reverend wa Karura wa Nyuto, na handũ hau nĩ hagũgĩkorwo harĩ hega. Amen. Thank you mũno, mũtungatĩri. Nĩ tũroka o kũrĩ we nĩguo tũrathime andũ aya marauga nĩ makwenda kũhoya mahoya ma gũcokia ngatho, andũ aya marenda kũhonoka, andũ aya maretha mawĩra, na he handũ ngwĩciria he handũ ũgwetire ũhoro wa andũ kwaga athuri na atumia wa maumbuthũra. Rĩu Nĩ moke kwa Jesu, kwĩ nao. Nĩ Nĩ ũkũmahoera. Ũmathaga kũrĩa gũtagĩrĩire. Na bĩra kuga atĩrĩrĩ, Daudi arauga, "Nyonia njĩra ciaku nĩgetha ndĩcimenye." Rĩu ũngĩmenya njĩra cia mũndũ rĩ, ndũngĩmũhĩtia. Nĩma. Ũngĩmenya kũrĩa ũkwetha mũthuri na mũtumia, ndũngĩhĩtia. Rĩu gwitũ kwĩna andũ aingĩ mũno mahikanĩtie na mokĩte makahikanĩrio kũu. Ĩ, Rafael, hatirĩ ũndũ tũrauga. Ĩ, no kwaria tũraria. Ĩ. Koguo magĩũke, na nĩ njũĩ Kristo wa Ngai nĩ akũmeka maũndũ ma magegania. Asante sana. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, no tũthiĩte wega. Ũtukũ nĩ wogoci, niĩ ngetwo njamba ya ũgoci Dr. Njoroge, na rĩu ndĩrenda gũkũnengereria mweke mwega. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Mũirĩtu ona ũkorwo wĩna ciana ithano, hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe, ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge Rafaeli. One hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia. Tũkarĩkia Rafaeli hau. Agakũhenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga, nguonaga ngamumuthũka, nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa Mumias. Tamakama mora moranagia atiriri onokorwo no mahĩtia rĩ tũtatũ. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgoci. Ikĩra twarafa rĩu tũgoce nyĩmbo marumi. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Mũirĩtu ona ũkorwo wĩna ciana ithano, hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe, ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge Rafaeli. One hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia. Tũkarĩkia Rafaeli hau. Agakũhenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga, nguonaga ngamumuthũka, nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa Mumias. Tamakama mora moranagia atiriri onokorwo no mahĩtia rĩ tũtatũ. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgoci. Cera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩakwa. Eni wanjũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ na magai makwa ngĩkaĩra ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo ũkagoendera wĩhokeku waku no nyonaga gacera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩakwa. Kirobi wa keyboard. Eni wanjũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ na magai makwa ngĩkaĩra ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo ũkagoendera wĩhokeku waku no nyonaga cera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩakwa. Eni wanjũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ na magai makwa ngĩkaĩra ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo ũkagoendera. Eni wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩakwa. Hĩndĩ mũgendi nĩgũkũthĩ na mũthami nĩgũkũthĩ naguo gwati mandĩ na Jesũ na mũhago thaa ici nĩ thũ thutha kwa Ngai ndeithia ndikahotwo. Eni bara nene nĩũragwo na mwĩrĩ ũyũ nyagethikĩra ngaigua guoya ngeta Jesũ. Ĩrũrũrũĩ nĩ kũna mũwago Ngai ici nĩ thũ kwa Ngai ndeithia ndikahotwo. Ngai witũ amũkĩra ũgoci wothe we wĩ mũrũi mbara ũtahotagwo. Ĩni mbara nene nĩũkuona mwĩrĩ ũyũ nyangethikĩra mĩguo yake ta Jesũ ĩrũrũĩ kũna mũwago Ngai ici nĩ thũ thutha wakwa Ngai ndeithia ndikahotwo. Ingĩhotwo twĩ nawe. Gũkinyũkia o kahora njerekeire matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke na Mwathani. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ wĩra waku mũnyotokio ndikahota kana nyote. Ngai witũ Ingĩhota. Njega Jesũ Kristo ndikahotwo nĩ ũtendero kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokio ndikahota kana nyote. Ngai witũ Ĩĩ maandĩko ma Mwathani kũrĩaga hamwe nĩ irio ciakwa rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokio niĩ ndikahota kana nyote. Njega Jesũ Kristo ndikahotwo nĩ ũtendero kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokio niĩ ndikahota kana nyote. Ĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga. Ĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga. Amũkĩra ũgoci wothe ma ndĩkũgoca ngoro yakwa ĩkenete ma. Ĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩgocaga. ndĩrĩgocaga Ĩngĩinĩra mũthamaki nĩ ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Kwaorera na weterere Jesũ Ngoro yakwa orera na weterere Jesũ Ngoro yakwa orera na weterere Jesũ Ngoro yakwa orera na weterere Jesũ Ngoro yakwa Weterere Jesũ Ngoro yakwa orera na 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 weterere Jesũ Ngoro yakwa orera weterere Jesũ Ngoro yakwa orera na weterere Jesũ Ngoro yakwa orera na weterere Jesũ Ĩnjũĩ waikara we Ngai nĩ ũgoka Ĩnĩnjũĩ waikara we Ngai nĩ ũgoka Ĩnĩnjũĩ waikara Ngai we nĩ ũgoka Ĩnjũĩ waikara we Ngai nĩ ũgoka Ona waikara ma Nĩnjũĩ nĩ woka kũhingĩria ciĩranĩro Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene ĩkuona cĩrũrũ ĩhana mahiga kũrĩa thũ ciakwa ijetereire nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika nginya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa ya ihoru Ĩni ndokire gwaku kĩnyonia mũhaka ndigicĩirie gwaku mũciĩ ĩna ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku ĩni nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ oigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru ĩni gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku ĩnjagĩte guoya nĩ kũmenya wega inũmĩrĩire njambe ũrũme ĩ ona mangĩũka mega kana moru ngatoria maũru nyunage maru ngoiga nĩ wega Tũrĩ a Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtahotagwo Muoroto FM. Tũrĩ a Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga Tũrĩ a Ngai mũnene Ngai mũnene ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Hĩtũ ũrĩa Ngai ũhotaga. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Hĩtũ ũrĩa Ngai ũhonagia. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Hĩtũ ũrĩa Ngai wĩ hinya. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai witũ. Hĩtũ ũrĩa Ngai ũhonagia. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Hĩtũ ũrĩa Ngai ũhonagia. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Hĩtũ ũrĩa Ngai kĩhoti. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Hĩtũ ũrĩa Ngai wĩ hinya. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Hĩtũ ũrĩa Ngai kĩhoti. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai ũrĩa ũrathimaga. Hĩtũ ũrĩa Ngai wĩ hinya. Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Amen. Amen, amen, amen. Muoroto FM band gũkũ nĩ kwa Muoroto FM harĩa hothe ũkĩrĩ nĩ ngatho cia mwanya mũno mũno mũno. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩra tũgoce tũrĩ hamwe, tũigue kiugo tũrĩ hamwe, tũrathimwo tũrĩ hamwe, na ndĩretĩkia atĩ onawe ũmũthĩ na waigua ti itherũ gĩthima nĩ kĩratherũka, na waigua ti itherũ ũtukũ nĩ wogoci, nĩ wagoca Ngai, nĩ wamũcokeria ngatho, na ti haha tũtigagĩra aca. Nde mũtungatĩri atwĩra atĩ nĩwe na Ngai, koguo ũthi na mbere na kũmwĩra nĩ wega, ũthi na mbere na kũmũgoca, ũthi na mbere na gũtũma ndũgũ yaku na Ngai ĩthi na mbere na kũmata na njĩra ya kũmwĩra nĩ wega, na ndĩretĩkia atĩ wona weka ũguo nake Ngai nĩ agũgĩkorwo agĩtũrathima. Oho ngakũririkania atĩ thĩinĩ wa Loto nĩ marakũnengereria mweke wa gũgĩkorwo ũkĩhotanĩra ciringi mirioni 1.4 o ithaa o ithaa. Na ũmũthĩ kũrĩ Friday, by the way, rĩu wona wagũra tigiti waku nĩ ũrakũingĩria thĩinĩ wa mega draw harĩa mũhotani mũthenya wa rũciũ kũrĩ Saturday agagĩkorwo akiumagara na ciringi mirioni 7. Ĩtĩkĩra wĩingĩre kũrĩa kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, wetio pay bill wĩkĩre 777 000, wetio account wĩkĩre rĩtwa Muoroto, wetio amount wĩkĩre ciringi 70 nĩcio 70. Ririkana, cheza Loto sio ndoto, unaweza ukaimarisha maisha yako. Shilingi nĩ milioni Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nĩnyumĩtwo thutha gĩtumanene nĩndikuona ciĩruru ihana mahiga rĩrĩa thũ ciakwa icetereire. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ Arĩa mũndũ matetĩkagia waturirie maru this is something kĩgongona-inĩ new. akĩra mwathani Nĩ ũhoro wa Ngai ma na wahonia. nĩndetĩkia. Ngũtũũra Over 18 ngũtungataga. only. Gaming Ngai can be wahe addictive kanya and kangĩ irresponsible. This message has ngũtũũra been approved by the ngwaku njaragia BCLB. ciaku. Nĩ tũtirihe Hihi kiumia na ngatho na Ngai ũgoci no thĩinĩ wa akwĩhoke. ũtukũ wa ũgoci na Dr. Njoroge. Ngai ndegũkũhe mũtumia agage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. By the way, na mũndũ ekũmaka Atĩa mũno mũnene. ũkorete Wega nĩ sana hĩndĩ wa mani. tonga na nĩ Arĩ hĩndĩ wa kĩu indo iria gwĩthikĩra nyingĩ. ũkũmani. Steve Ngai Mani reke ndegũkũhe ngwĩre wĩra niĩ thikũ ũcoke ici wĩra ũcio itarakĩendia ũthire. kĩndũ Ngai wĩikaire nĩegũsupport ũguo wĩra ũcio. arabu nginya Dr. customer Njoroge cioka ĩ mũthenya wona wa ndacienderia Friday iranjĩra ũtukũ cingĩinũka wa itarĩ ciete ũgoci. kĩndũ gĩgĩtwo rithiti na to rithiti o ũguo Ĩkĩra aca atĩ aca twara nĩ rithiti na kĩndũ ũgoce. gĩgĩtwo QR rĩu niĩ nĩ njũĩ QR nĩ ndũ. Aya, o tene ũraigua KRA mena eTIMS. eTIMS acio nĩ ndũ ĩ. eTIMS nĩ software ũngĩkĩra thimũ-inĩ yaku kana kompiuta-inĩ yaku na ũhote gwĩthondekera Ũrenda kuga atĩrĩrĩ Irio cia ingĩoya Ngai ũtukũ wa ũgoci. Nĩ tũgoce Ngai, Tũmwambararie na tũigue kiugo. Mũirĩtu ona ũkorwo wĩna ciana 5 hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge Rafaeli. One hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia Tũkarĩkia Rafaeli hau. Agakũhenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga ngamumuthũka, nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa Mumias. Tamakama moranagia atĩrĩrĩ onokorwo no mahĩtia rĩ tũtatũ. Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgoci. Ikĩra twarafa rĩu tũgoce nyĩmbo marumi. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Nĩ tũgoce Ngai tũmwambararie na tũigue kiugo. Mũirĩtu ona ũkorwo wĩna ciana 5 hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaririe ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩ wahenio nĩ Njoroge Rafaeli. One hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia Tũkarĩkia Rafaeli hau. Agakũhenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga ngamumuthũka, nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga. Messiah Disciples International Church au hena twero rĩu rĩ kana MDI MDI wanjĩra ĩkoragwo kũrĩa Umoja 3 na rũciũ mũrakũngũĩra mĩaka 2. Yes, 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 actually mweri ũyũ wothe nĩ wa gũkũngũĩra mĩaka 2. Yes. Na wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũteithia. Ithuĩ korwo nĩ ithuĩ gwĩteithia tũtingĩaninire mĩeri 2, no Ngai nĩ atũnyitĩrĩire, nĩ atũtarĩte, nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ akoretwo mũrata wa hakuhĩ mũno makĩria, na akorwo baba witũ wa hakuhĩ mũno makĩria. Nĩ tuonete Ngai kahinda ka mĩaka 2 mũndũ gwĩtwo Dr. Njoroge rĩ. Yes. Na nĩ twakĩte nginya kanitha rĩ, na tũtiĩkĩte harambee rĩ. Ti gũteithio nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nĩ gũteithio nĩ Ngai kũnene mũno makĩria, na koguo tũkamũgoca mũno makĩria, na tũkamũgatha mũno makĩria. Yes. No ageithio nĩ gĩtonga gĩtagwo rĩrĩ Bena Pure Fresh. Actually ũyũ rĩ atungatĩri moka rĩ ta rĩu ũmũthĩ nĩndĩramenya maũndũ nĩ mega. Rĩu koguo Bena Pure Fresh nĩ akũgeithia mũno na nĩ anjĩra nĩyo ya namba ĩyo yaku. Tafadhali tamĩcokere tu rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ aramĩnyita nĩ ũndũ wa direction cia rũciũ. Yes, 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 nĩ ũndũ wa mũndũ nginya ũngĩenda kũmenya kanitha kũrĩa ĩrĩ, mũndũ ũngĩenda oke tũhoe hamwe nake. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 761 741 0722 761 741. Iyo nĩ namba yakwa ya thimũ na niĩ nĩ njugaga maita maingĩ atirĩ bata ngũnengere namba ya kanitha. Yes. Ũrabatara yakwa. Nĩma. Koguo ĩyo nĩ namba yakwa rĩu no kwaga kũhũrĩra thaa 9. Yes. Iko andũ mahũragĩra mũndũ thaa 9 mauga harũ. Yes. Makarenga. Kana angĩ makoiga ngwendaga gũkũgeithia mauga ndũkangeithie thaa 9 tu. Ngeithie mũthenya nĩ ngũgeithĩka. Kesho tuko kanisani. Yes. Ninaalika kila mmoja ũrĩa wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, karibu sana sana sana, ũka tũthome nawe. Na ndona andũ makĩnjĩra nĩ magoka mũthenya wa rũciũ. Yes. Ndona makĩnjĩra twĩ Moremu nĩ tũgoka, andũ arĩa mekũrĩa mwena wa Moremu, andũ arĩa mekũrĩa mwena wa Umoja, Umoja Inako, Kayole, kũrĩa guothe ũngiuma ũka tũgoce nawe, ũka twambararie Ngai nawe, tondũ o ũndũ wothe nĩ ũkoragwo na gĩtũmi. Amen. Yes. Asante sana. Amen. Na ithuĩ nĩtwacokia ngatho mũno. Na rĩu ndĩrenda rĩrĩ ngũnengererie kĩgongona o rĩngĩ. Ũrute igongona rĩ haha. Rĩa mbere nĩ rĩa ngatho, rĩu rĩngĩ nĩ rĩa andũ aya marenda kũhonoka, nĩ rĩa andũ aya mena mabataro, andũ aya marenda mawĩra, andũ aya marenda athuri na atumia, na generally rĩ ũtũrathime. Mũndũ wothe ũbatarĩte nĩ kiugo gĩa kĩrathimo ũtũrathime. Nĩguo nĩguo. Yes. Thank you so much. Nyambe njarĩrie mũndũ wothe wĩna ibataro o rĩothe o rĩothe enarĩo, rĩrĩa rĩonekanaga tarĩ rĩritũ mũno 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 makĩria, kana rĩrĩa wonaga tarĩ ta kahinga, ngũrĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhingagia mabataro maitũ mothe, gũtiramakania ibataro rĩaku rĩhana atĩa. Kwa andũ manjĩraga nĩ ndĩra suffer rejection, angĩ nĩ addiction, angĩ nĩ mĩrimũ, angĩ nĩ breakthrough, angĩ nĩ business stagnation. O harĩa we ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda wĩtĩkie hamwe nani Tondũ gũtirĩ kĩrĩma mbere-inĩ ya Ithe witũ. Yes. We nawe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa ũngĩenda kũhonoka, no tũgũka kũrĩ andũ arĩa mekwenda kũhonoka. Yes. Acio othe, na gũtikĩrĩ kĩndũ kĩa bata ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ erirĩria Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtũmaga mũndũ erirĩrie Ngai tiga Ngai mwenyewe. Nĩma. Ngai nĩwe ũtũmaga ngoro citũ cimwende mũno makĩria, imũmenye. In fact, Biblia yugaga atĩ tũhonokete nĩ tondũ wa tha ciake na ti tondũ wa our own deeds and acts. Koguo nĩ tondũ wa tha ciake Ngai atũhonoketie. We ũraigua nĩ ũkwenda kũhonoka, onawe no tũgũkorwo tũkĩhoya nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu no twĩtĩkie na tũhoe. Yes. Twĩtĩkie na tũhoe. Na we wĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ, wĩtĩkio wakwa na waku nĩ ngwenda kũũnyitithania nĩgetha Ngai akũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku. Yahweh mwega, o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na wĩhokeku waku. Thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ũtukũ wa ũgoci. Thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ wamũkĩra igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩikaraga ũgoci-inĩ wa andũ aku, mũthamaki mwega. Na tondũ ngoro iria ciothe ci rungu rwa mũgambo wakwa Ngai nĩ cia kũgoca, ĩtĩkĩra kũmagaĩra igai rĩaku rĩa kĩrathimo. Rĩu ningĩ Baba witũ, nĩ kũrĩ na andũ mena mabataro matiganĩte, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Ithe witũ, ithuĩ nĩ tũkũĩ hatarĩ nganja, nĩ tũĩ nĩ wĩkaga, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Rĩu na ũndũ wa gwĩtĩkia, mũthamaki mwega, mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa ũbatarĩte nĩ wĩra, Jehova Ngai mũhe. Mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa Ngai ũngĩenda Jehova Ngai kũgĩa na mũciĩ, mũririkane, mũthamaki mwega. Ririkana acio marauga, Mwathani, tũririkane wĩra wa moko mao, acio matũraga handũ hamwe itha wa kĩgongona gĩtheru. Othe Ngai nĩwe tũrakũnengereria, mũthamaki mwega. Ririkana ciana cia ndigwa, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, arĩa othe mabatairio nĩ ũteithio waku Ngai. Rĩrĩa rĩothe twanagũkaĩra, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, wanoka itha wa kĩgongona gĩtheru. Atĩrĩrĩ Ngai, waga gũtũteithia, mũthamaki mwega, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũĩ oro tiga we, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. We nĩwe mwĩgitio witũ Baba, we nĩwe hinya witũ wa hakuhĩ, mũthamaki mwega. Ũraugire twakaĩra rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ũgũtũigua. Ũraugire twagũthagũtha Ngai nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango. Nĩ twanona Ngai ũkĩhingũra mĩrango mbere ĩyo, mũthamaki mwega. Gĩtĩkĩre gũtũigua Baba. Inamũra ngoro yothe, Mwathani, ĩ rungu rwa mũgambo wakwa ĩinamĩte, mũthamaki mwega. Mwathani, ĩtĩkĩra gũcerera ũcio ũraigua kinyĩte mũico, ũcio ũraigua kinyĩte bezowari, mũthamaki mwega. Nĩ ũrĩtwo nĩ hinya Baba, ndarĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkona mũthenya wa rũciũ Ngai. Ithe witũ, ndaria mwĩhoko mwerũ thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo kĩa mwanya, Mwathani, kũrĩ aya, Mwathani, matanetĩkĩra gũkoma Baba, kũrĩ aya, Mwathani, maheana mathaa mao nĩgetha makũgoce, kũrĩ aya, Mwathani, megũthikĩrĩirie Baba nĩgetha marĩe na manyue kumana na kũrĩ we, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Ĩtĩkĩra kũmarathima Ngai, matirĩre gĩthithi gĩaku Baba, monie wega, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Na wona weka ũguo Ngai, no tũkũgoca rĩtwa rĩaku Baba. Namo maroho moru, Jehova Ngai, marĩa mokaga kũhinyĩrĩria ciana ciaku, nĩmo twamakũma rĩu na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra, Jehova Ngai, ciana ciaku itũũre igũtungataga na thayũ, na wona weka ũguo, ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Baba witũ, nĩ kwĩna andũ marenda kũhonoka, mũthamaki mwega. Ĩgithĩ tiwe Ngai wĩgucagĩria mũndũ, mũthamaki mwega? Ĩgithĩ tiwe wanatũma Ngai tũkwĩrirĩrie? Ĩgithĩ tiwe Ngai wanatũma twende gũgũtũrĩra, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo? Nĩ ndamahoera othe, mũthamaki mwega. Wothe wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, Jehova Ngai, wĩrirĩirie kũhonoka, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, ũromũtũrĩria kĩhonoko kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra kũririkana, Mwathani, ona arĩa mena mabataro, Jehova Ngai, matangĩhota kũmauga othe. Ngai, twamaneana moko-inĩ maku. We wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Rĩu ningĩ, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, we mũrathimani Baba, we ũrathimaga gũkaga mũndũ ũngĩ, Mwathani, ũngĩruma, nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku tũkiumagara ũtukũ wa nduma. Mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, korwo wĩ hamwe na ithuĩ ithe wa kĩgongona gĩtheru. Tũrathimĩre mĩciĩ itũ, tũrathimĩre mawĩra ma moko maitũ Baba. Kĩrĩa gĩothe, Mwathani, twahutia na moko maitũ, Jehova Ngai, gĩkarathimwo. Ngai, tũhe favor na gwĩtĩkĩrĩka, tũhe mũcamo mwega, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Twetie kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we Baba, kĩrĩa gĩtaimagwo thutha nĩ maithori, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo. Reke tũgĩkue, mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo, na wona weka ũguo, tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku o rĩu itheru na inene na rĩamũre. Tũhona macio manini twĩtĩkĩtie ona matanagweta, Ngai wakwa, nĩ ũmoĩ na no ũkũmahingie, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Amen, amen. Thank you muno, Reverend. Etagwo Reverend wa Karura wa Nyuto na wa kũrĩa Messiah Disciples International Church, ĩkoragwo ĩ kũrĩa Umoja 3. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Na wanjĩra kwanyu mũthomaga Juma rũciũ, na koguo gũtiramakania harĩ we ũrĩ thĩinĩ wa Kenya. In fact, no ũthome kuo rũciũ na Sunday ũthi kwanyu, ndũrĩ mũgirie. Na ũguo nĩguo gũthiaga maita maingĩ, tondũ ona nĩ ndathoma gwitũ rĩ, Sunday ngoragwo ngĩhunjia kũndũ kũngĩ. Oh, yes. Ta rĩu Sunday ngakorwo ngĩhunjia Naikuru. Saturday ĩyo ĩngĩ ngakorwo ngĩhunjia Thika. Koguo gũtikĩkorwo na mĩhaka. Nĩma. No ũke gwitũ, no ũcoke ũthiĩ o kũrĩa ũgĩthomaga. Yes. Tondũ Bibilia ĩrauga mathai Ngai na kĩo. Nĩma. Koguo tũmũmathe kũrĩa guothe angĩonekanĩra. Nĩma, Na tondũ ndikwenda maĩ haha mahũre rĩ, njĩtĩkĩre tu ndĩmatambũre tu na ndagĩka ĩmwe. Tafadhali. Arĩa othe me mĩtambo-inĩ. Yes. Team wa Karura wa Nyũtũ kana team wa Karush matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtoi wa Shosh. Chairman witũ wĩtagwo Miga Steve aranjĩre mĩtambo-inĩ. Irene Kariva maugire matigũkoma nginya tũrĩkie. Mercy Jerry, thank you so much. Arĩa othe maranyandĩkĩra makanjĩra mĩtambo-inĩ kĩrĩma wa Thũgũnũ, Ngai wa muoyo aromũrathima mũno makĩria. Darling K, thank you so much. Dorcas, thank you so much. Arĩa othe maranjĩra mwĩ rungu rwa mũgambo witũ. May the good Lord do you good. Aromũhe igai rĩake rĩrĩa andũ ake magayaga rĩrĩa magaga toro nĩ tondũ wake. Nancy, Nancy zo nawe nĩ ndakuona. Ngai wa muoyo aromũrathima. Team wa Karush yothe kijumla. Yes. Geithĩkai mũno mũno mũno. Atungatĩri arĩa othe manjĩra ndĩmageithie mũno rungu rwa mũgambo wakwa. God bless you. Itekũriganĩrwo nĩ kanitha wa Messiah Disciples International Church. Yes. Ĩĩ, na twana twakwa tuothe tũkĩgeithĩke. Amen. Twa kĩroho na twa kĩmwĩrĩ. Bas. Amen. Wĩ mũrathime. Amen. Aya, Erastus Mwenere Muru wa wĩra wa Macharia Esther Gakuru Ndung'u wa Nyambura Original, mũndũ wĩtagwo Baba Tabe Mwene Kenarĩ Kamoni Pastor TKN Sacco, mũndũ wĩtagwo Alice Ani Md Brownie Newton John Murani Sua Kuria Komo Darling K Lilian Bashawa Jiro mwaniki wa Hana Nancy Njoroge DJ Sheiks, mũndũ wĩtagwo Jerry Farmers Choice wa harĩa Uplands, ona mũndũ wĩtagwo Steve Touch Kamjoro Kamjoro wa Nanyukie Manjex wa Thitima, Telly N Getao Shiwa Donholm Guka PC Mĩguĩ Jerry Karinge Mary Kibe nĩ ngatho Maslin Njoroge namna gani Darling K. Arejeni Mamorio. Alafu utakuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyu moro yangu. No agĩtĩkĩra gũtuĩka mũtungatĩri witũ kuma ũmũthĩ. Amen. Ĩĩ, no akiuga nĩ ũrĩgĩtũheaga kiugo. Ĩĩ, Hĩndĩ yothe ndĩũkaga maingĩ. twagũbatara. Nĩ ndamwenda Ĩĩ. na ngoro yakwa nĩ yamũiyũkia mũno tondũ mũrĩ andũ ega, Amen. mũrĩ andũ akenu na mũrĩ andũ mwendete andũ. Asante. Koguo rĩrĩa rĩothe mwabatarania rĩ, Ĩĩ. I'm just a call away. Asante. Ĩĩ, mwanjĩta rĩ, nĩ ndĩrĩũkaga. Ĩĩ. Na ngiumagara biũ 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 rĩ, nĩgũcitikĩria njuge kĩrathimo gĩkĩ ndagĩka ĩmwe tu. Ĩĩ, Atĩ please, atĩ please. tuge atĩ Mwathani aromũrathima na amũmenyerere. Mwathani aromũiguĩra tha na amũtuge. Amen. Mwathani aromũcũthire na wendo na amũhe thayũ. Amen. Amen, amen, amen. Asante sana. Etagwo Reverend wa Karura wa Nyũtũ wa kũrĩa Messiah Disciples International. Namba yake nĩ 0 7 2 2 7 6 1 7 4 1. Ũngĩhũra namba ĩyo no ũmũkinyĩre na njĩra njega. Na Reverend nĩ twauga Ngai akũrathime, Ngai Amen. agũtũrie, Amen. athi na mbere na gũkuongerera grace ĩyo. Amen. Hey, wĩ mũrathime. Thank you Maguta so mau much. me igũrũ kiugo, kiugo no atwarĩria kĩega mũno twĩna hinya. Rĩu nĩ mũraigua twĩ mweri wa ĩnana, mwangi wa thabina, rĩu no igua nĩ tũkũrĩkia mwaka. Na tũkĩambĩrĩria mwaka ndaugire mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũcokia ngatho. Nĩ tũgocei Ngai andũ a Ngai, nake nĩ agũtwĩkĩra maũndũ manene. So ubarikiwe sana Reverend. Amen. Rũciũ ndũkĩngeithanĩrie. Yes, yes, yes. Na one of these Saturday rĩ, Ĩma. Raphael, Hau mũno. ũrĩa twĩkaga. Hau mũno. Ĩĩ. Kwanza timu ĩno ĩngĩũka o ũguo mũhana rĩ. Yes. Ũguo mũhana. Ĩĩ. Mũke tũgoce kũu. Nĩ tũkaigua wega mũno mũno makĩria tondũ no tũgĩkoragwo na open airs Oh, o hau yes. wene mũthenya wa Wednesday. Wow. Then tũkoragwo na service ya Wednesday hwaĩ-inĩ na Saturday hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. Saturday mũthenya, Wednesday hwaĩ-inĩ. Mũtungatĩri ta tũcokerere Reke service ndĩmũcokerere icio wega. wega, ĩni. Mũthenya wa Wednesday rĩ, nĩ tondũ wa andũ arĩa makoragwo me mawĩra-inĩ matukũ matiganĩte rĩ, Wednesday hwaĩ-inĩ kumagia thaa 11 Ĩĩ. nginyagia thaa 1 nĩ tũtũnganaga hau kanitha-inĩ. Tũkagoca Ngai, tũkahoya Ngai. Na mũthenya wa Saturday naguo no tũtũnganaga kanitha-inĩ, tũkahoya Ngai, tũkagoca Ngai. Koguo wĩ karibu sana, either nĩ mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Monday, naguo nĩ ngoragwo kanitha-inĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda kũnyona, ngoragwo kanitha-inĩ every Monday tiga o Monday ĩno. Yes. Tondũ Monday ĩno ndigakorwo kuo, ndahunjia Naikuru ngaikara o Naikuru. Okay. Hunjie thikũ cigana ũna kũu. Ĩĩ. Koguo mĩthenya ĩno ĩngĩ yothe ya Monday, Monday no ũnyone kanitha-inĩ, ũngĩkorwo wĩna ibatara ũngĩenda twarie nawe, tũhoe hamwe nawe. Wednesday nĩ ũke kanitha-inĩ tũgoce kumagia thaa 11. Naguo mũthenya wa Saturday nĩ kanitha-inĩ kumagia thaa 3. Yes. Yes. Asante sana. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Nĩ twakena. Thank you. Na no atũrutĩra wĩra biũ, Ngai aheo ũgoci. Amen, amen. Na inyuĩ mũrathimwo, Ngai Asante. amwĩke wega, amũtongorie, amũtũrĩrie favor na mũcamo. Amen. Harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai. Yes. Ngai angĩgagũtũrĩria mũcamo gũtirĩ kũndũ ũtakaingĩra. Nĩma. Ĩĩ, Bibilia ĩrauga atĩ cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũte ũteagwo. Yes. Na inyuĩ Ngai aromũtũrĩria mũcamo Amen. thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe mũreka. Amen. Amũheage flavor na favor. Amen. Flavor na favor. Amen. Amen. Flavor na favor. Ĩĩ. Na mwangi nĩ flavor Na favor. Ĩĩ, kamũcamo kega na favor iho. Bas, Rafaelo, flavor na favor. Ĩndũrethaga rĩtwa nĩwona maya. Ĩtheni. Asante sana. Tuoye itu maiki ĩno, tuge ũhoro nayo, tafadhali. Gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, nĩ gũtiriha tũratiriha tabarĩra ya ũtukũ wa ũgoci, na nĩndĩrakĩhoka atĩ nĩ wagĩkorwo ũkĩamũkĩra kiugo wega, nĩ wakorwo ũkĩgoca wega, na twauga atĩ gĩkĩ kiuma kĩambĩrĩria nowe ũthi na mbere na kũgoca Ngai, ũthi na mbere na kũmũcokeria ngatho, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ agũthi na mbere na gũtwĩka manene. Ũgatũgeithia geithia kanitha kwanyu, ũrĩa mũini ũtwĩre nyĩmbo ciĩkũ ũguo. Amen. Mũthikĩrĩria wa Muoroto FM, ũcio nĩ Anishiko haha, ndĩmũrathime ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kamweke kau kega atũhe. Wa kerĩ nĩ gũcokeria mũtungatĩri witũ ngatho, thengiũ mũno nĩ kiugo kĩa bata watũhe mũno. Ũkĩtũhunjĩria kiugo kĩu ngũririkanaga thabarĩ tũkoretwo nako kuma 2020, maĩ mama makoretwo me mũgũrwaru, na Ngai nĩ tuonete favor yake. Thaa ici 2023 ndĩmũroraga ũguo ngona gĩkĩ nĩ kĩama kĩa Ngai. 2020, 2021, 2022 tũkoretwo tũgereire ruo rũnene, no nĩ tuonete favor ya Ngai, tũgathiĩ Kenyatta, Kiambu, no Ngai nĩ amũhonetie, na kĩu nĩ kĩndũ gĩa kũrahĩra Ngai witũ na kũmũcokeria ngatho. Nĩ ngũgeithia aciari akwa, my mom, my dad, me harĩa Limuru, ndĩmere ndĩmendete mũno mũno mũno, Ngai wa muoyo amarathime. Nĩngũcoka ngeithie my pastor, Pastor Esther Mwangi na Pastor Samuel. Aya nĩ andũ nyendete mũno, he gathabarĩ tũtirithanĩtie nao, they are my mentors, my role model, na bado Ngai wa muoyo harĩa marĩ amarathime mũno me harĩa kawaida. Amen. Andũ othe a Deliverance Church Kĩambaa rĩ, nĩ njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria na nĩ manjĩraga nĩ ndiganagĩrwo gũkinyia ngeithi. Ũmũthĩ nĩ ndakinyia ngeithi, ndĩmĩũrwo nĩ inyuĩ ndĩmwendete mũno, na Ngai wa muoyo amwĩke wega. Amen. Ndingĩkĩriganĩrwo nĩ kũgeithia my sisters Kate na Jane, na one of my aunt e kũrĩa Naikuru, onake nĩ ngũmũgeithia Aunty Wambui, nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria, nĩ atwĩraga nĩ atũthikagĩrĩria, na nĩ tũriganagĩrwo kũmũgeithia. Ũmũthĩ ndamũririkana. Ona acio angĩ othe itanageithia rĩ, mageithĩke mũno harĩa marĩ, ona we mũthikĩrĩria witũ wa Muoroto FM, ũgeithĩke mũno na nĩ tũkwendete mũno na wendo wa Ngai. Asante. Haya, ũcio etagwo Anshiko. Anshiko kana karatathi so tũgetĩkĩra nĩ ũndũ. Haya, Ngai witũ, andũ nĩ makwenda mũno, tũgeithie. Thank you. Marĩtwa makwa njĩtagwo Sua Macharia kana Susan Wambui wa Macharia, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ngeithie aikari a kũrĩa Kĩbĩbĩri nĩ ũkũmateteire. Na ndĩrona harĩa nĩ maranyandĩkĩra makanjĩra nĩ wariganĩirwo nĩ kwanyu. Ngwenda kũmageithia aikari othe a Kĩbĩbĩri, nyambĩrĩrie na mami witũ e harĩa tũracanjũra, my brothers and my sisters me Gĩthurai, na nĩ kũrĩ na andũ a itũra ritũ maikaraga gũkũ matũra maya ma Nairobi, nĩ maranjĩra ndĩmageithie. Koguo mũndũ wothe umĩte tũracanjũra nĩ ndamũgeithia. Nĩ ngwenda kũgeithia Apostle Steve na Reverend George Ndung'u, acio nĩo mandungataga kũrĩa kanitha-inĩ wa Revive with a Vision Ndeia, na aikari othe a Ndeia nĩ ngwenda kũmageithia, Ngai amarathime. Amen. Niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ũngĩenda rwĩmbo rwakwa kana ũngĩenda MC, no ũthiĩ harĩa YouTube ũ search Sua Macharia na nĩ ũkũngora hau ũguo, na nĩ tũkwaranĩria. Asante. Ũthiaga magongona wĩ smart ũguo. Bas, nĩ hega, thengiũ mũno. Aya, mũtongoria tũgeithie. Ũyũ nĩwe ũkaga na tũcati tũngĩ ta twa Riggy G, tũgeithie mũtongoria. Njoroge Mwathani agocwo. Amen. Mũthikĩrĩria, nyambe ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mahinda macio tũkũgoca. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo, we ũgũtete mwĩhoko, nĩ njũĩ rĩu nĩ waũriũkia, na njoke njokerie ona Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũcio mũtungatĩri witũ. Ndacokia ngatho nĩ gũkuona, nguonaga kũrĩa ũguo, nĩ ngũrũmagĩrĩra kũrĩa ũguo, no Ngai nĩ akinyanĩria mũthenya ũyũ, na karibu sana tena na tena. Ngende kũgeithia andũ aigana ũna Njoroge. Na ndũgagĩũke na ka list. Ndirĩ na list. Nĩngũgeithia dikoni wakwa Mwaũra e harĩa rĩmwe kũnjĩte mena thikĩrĩria mena Pastor Kagwema, na mageithie wa Joy, na Maggie Karingash nĩ ekũnyandĩkĩire njĩra ako online. Na nĩ njiguire wa mũthoma hau all the way from UK. Ngai akũrathime na akũmenyagĩrĩre. Rĩu nginya rĩrĩa tũkonana haha mũthenya wa Friday rĩ, mũgĩe na wiki njega na ndathime, Ngai we mũmenyerere. Amen. Etagwo Peter Mboro. Asante sana. Tũgeithie mũno my brother. Niĩ ti nĩ Mwangi wa Thabina. Yes. Kwa mitandao ĩyo yothe nĩ Mwangi wa Thabina, na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, rwĩmbo rwĩtagwo Thabina. Yes. Niĩ ngũgeithia andũ atatũ. Tafadhali. Leticia Njeri na Liza Wanjirũ na mamu wao. Yes. Me kũrĩa Mwĩki. Njoke ndikariganĩrwo he handũ niĩ ngwĩra nĩ nyumaga na kiugo. Yes. Mũtungatĩri atwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ wega gũikaraga na Ngai. Yes. Tondũ John enda ya Kĩũngũyũ rĩ, ndarĩ na mũndũ wao nao. Yes. Ndangĩarĩrire mũndũ onao atĩ kanetane aiguo. Nĩma. No Ngai tu warĩ nake. Ũguo nĩ ithuĩ twetĩkĩra gũikara na Ngai tũtarĩ na andũ angĩ, nĩ tũgũtũra muoyo. Kaba kwĩhoka Ngai, tũtikanehoke mũndũ wa thĩ. Njoke ngeithie andũ othe macambĩki me mothe me hamwe. Yes. Mageithĩka marĩ othe. Na ndikariganĩrwo nĩ kũririkania andũ atĩrĩrĩ, andũ a harĩa Kasarani, moke ũguo magerete Mwĩki, Yes. marũgame harĩa Njirũ. Yes. Andũ a bypass moke moyane na Njirũ, mũcabara ũthiĩte ũhĩtũke Kayole, o kwa ndungata ya Ngai Reverend wa Kanyũtũ. Yes. Wa Karura wa Nyũtũ. Yes. Kũu nĩkuo igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ti ũmũthĩ? Nĩ ũmũthĩ. Nĩ gũkĩire i? Yes. Nĩkuo rĩrĩ, nĩgetha Ngai agacokerio ngatho. Na andũ maririkane atĩrĩrĩ, kanitha to Sunday. Na Saturday ti mũthenya atĩ wa kũhũra nguo, ndiũĩ nĩ waugire ũguo. Kanitha ibada nĩ cia mũthenya wothe wonekana, ũthiĩ Yes. ũgacokerie Ngai ngatho. Yes. Tondũ Ngai nĩwe ũikaraga na ithuĩ, nĩwe ũtũkĩragia o rũci. O rũcinĩ. O rũcinĩ. Ũguo nĩ wega nĩ ithuĩ tũthomaga kanitha Sunday. Saturday tuona kanya tũgathiĩ kwa ndungata tũkarathimwo. Yes. Tondũ ndaigua ĩna mũgate mwega ĩratũteithia, Mabiũ. ũgĩteithia mĩtũrĩre itũ. Ũguo mbũrũ, rĩrĩa wonekanaga ũkanjũria ndĩha tũnyuanĩre cai, reke tũthiĩ tũkarathimagwo kwa ndungata ya Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩkĩra maũndũ. Ithuĩ twendete gũtungata. Amen. Nĩ tondũ nĩ twĩ mũthenya ũmwe Ngai no agatũrĩha. Tũtirutaga wĩra wa tũhũ. Yes. Na tondũ he hĩndĩ njĩrĩgĩte kuga, ndiũĩ kana nĩ Pastor Ann wa Lawrence warĩ haha kana nĩ Pastor Ngaruiya. Atĩ rĩrĩa mũhunjia aratũhunjĩria atĩ nĩ tũkũrathimwo. Yes. He handũ wĩarutĩtwo. Na rĩrĩa ndamenyire Reverend kũmuona ũguo mitandao-inĩ rĩ, ndahanaga ũguo. Ũguo he handũ Ngai amũkinyĩtie. Ũguo nĩ kwĩ Ngai akiuga nĩ tũkũrathimwo rĩ, ena ma nĩ tũkũrathimwo tondũ nĩ kwĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ũrathimanaga. Ũguo na ithuĩ Ngai ũrĩa ũkũrathimĩte na ithuĩ nowe ũgũtũrathima, na tũgũthiĩ na mbere na gũgũboro nginya maũndũ-inĩ maku mothe nĩgetha Ngai ũcio ũgũkinyĩtie hau atũkinyie. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Thank you. Amen. Nĩ waigua mũtungatĩri etagwo Mwangi wa Thabina na nĩ mũini one thabina-inĩ. Asante sana. Rĩu rĩ, mũtikĩmĩige matu-inĩ atũgeithie. Tũgeithie tafadhali mũtongoria etagwo producer, tusalimie. Yes, mũthikĩrĩria wa Muoroto FM nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ, na thengiũ nĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ ũtukũ-inĩ wa ũgoci. Ũmũthĩ nduma ũtukũ wa ũgoci tu. Yes. Ima nginya ũtukũ wa gũtahĩkio. Yes. Gũtahĩkwo. Gũtahĩkwo. Ĩĩ. Ũgatahĩkwo kũu Yes. ũkona mawĩra. Yes. Ũgatahĩkwo kũu mwana, mũtumia, mũthuri, maũndũ maingĩ biũ. Ĩĩ. Tũrathimwo mũno nĩ kiugo kĩu. Na hau nĩ wetha mũno. Biũ, no nginya. Ĩĩ. No nginya, no nginya. Yes. Na rũciũ tũkĩnyitanĩra kũrĩa kwa ndungata ya Ngai, Yes. kũrĩa Umoja. Yes. Tũgagĩkorwo kũu. Arĩa othe makiumĩte mwena ũrĩa, na angĩ a kũraya biũ, mararĩte magĩũka. Koguo rũciũ ithuothe tũrathiĩ tũgĩ-celebrate mũthenya wa rũciũ kũndũ kũu. Yes. In fact, ũmũthĩ mũndũ agĩũkĩra rĩ, nĩ okĩre agĩthagathaga nguo nĩ ku? Nĩ kumĩra. Nĩ kuma. Nĩ kumĩra. Maũndũ makorwo marĩ mega. Yeah, yeah. Ĩĩ. Yeah, thank you mũno. Na nginya Friday ningĩ njĩtagwo Raphael Njoroge wa Njũgũna. Na harĩa YouTube no nyone Raphael Njoroge official. Asante sana. Haya, tuma na Kirobi wa keyboard na nĩ tuma na Mzee Kenya Studios. Su, ũrenda kuga atĩa? Wĩ simati mũno ũmũthĩ ndingĩrega. Hena matangatho merĩ, na he mũndũ wĩtagwo Karanja wa Wanjirũ, Apostle Karanja wa Wanjirũ. Anjĩra ndangathe ena harambĩ ya gwakĩra mamu wao, andũ a Gĩtarũ na Gĩkũyũ magacemania harĩa Gospel Outreach mweri 24 nĩgetha macange mbia cia gwakĩra mamu wao. Ndĩna igongona rĩngĩ rĩa Joyce Njuhi, nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩ agakorwo na igongona rĩa kũ launch CD yake ĩtagwo Gwaku Ndikauma, ĩgakorwo harĩa kanitha-inĩ wa Full Gospel Loyo kana Nderu mũthenya wa Sunday ĩno yũkĩte, na aikari othe a Ndeiya, Tiekunu, Ngũirũbi, Kanyanjara, Gĩtutha, kũu guothe mathiĩ Nderu. Macemanie kũ, macemanie Nderu, tũgoce Ngai. Nĩ hega. Na niĩ nguga Ngai wa muoyo amũrathime, Ngai wa muoyo amũtũrie. Noguo tũmũgocaga akaigua na akaharũrũka, aharũrũka akambĩrĩria na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reverend, ubarikiwe sana, nĩ ndakena mũno. Na niĩ muona njikarĩte haha cimairo, njikaraga cimairĩte nĩ gũkena. Ngacoka nganyita biringi ngauga Ngai, niĩ ĩno noyo ingĩhuha reke ngũhuhe. Reke ngũhuhĩre. Ngai wa mua mũrathime mũno, Ngai wa mua mwĩke wega. Tũcemanie mũthenya wa Monday thĩinĩ wa tabarĩra ya gĩthima kĩa mwĩhoko kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 3 o mũthenya wa Monday nginyagia Friday. Nguga wega wa Mwathani Jesu Kristo ũrogĩa na inyuĩ inyuothe. Ngamwendithĩria ũtukũ mwega. Shalom shalom. Nĩ ngwendete. Ũtukũ mwega. Thayũ thayũ thayũ. Arĩtwa njĩtagwo John Kamũgarũ Muya, njiarĩirwo gũkũ Kĩanda. Ndutaga wĩra wa Kuna venye alikuwa aite msee wake nini wa shoot, but then huyo msee hatana walikoenda shoot na manzi yake, then huyo msee alikuwa already ashalipa 5k mzima, but then huyo msee ukimpigia akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo msee ni kukoniwa, amekoniwa. Hey bro, umekoniwa? Ai bana, manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sasa Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Walai. Hebu angalia, hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini documentaries, unacheki. So una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Yeah, unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Alejeni Mamorio. Ai, vipi vipi? Alafu utakuaje? Ai ai. Alafu mbona huyo mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyo moro yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite msee wake nini wa shoot, but then huyo msee hatana walikoenda shoot na manzi yake, then huyo msee alikuwa already ashalipa 5k mzima, but then huyo msee ukimpigia akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo msee ni kukoniwa, amekoniwa. Hey bro, umekoniwa? Ai bana, manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sasa Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Walai. Hebu angalia, hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini documentaries, unacheki. So una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Yeah, unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Alejeni Mamorio. Ai, vipi vipi? Alafu utakuaje? Ai ai. Alafu mbona huyo mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyo moro yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite msee wake nini wa shoot, but then huyo msee hatana walikoenda shoot na manzi yake, then huyo msee alikuwa already ashalipa 5k mzima, but then huyo msee ukimpigia akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo msee ni kukoniwa, amekoniwa. Hey bro, umekoniwa? Ai bana, manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sasa Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, Graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Walai. Hebu angalia, hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo nini, documentaries, unacheki. Sasa una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Yeah, unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. Also email us through mzeekenyastudios@gmail.com or call on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Igoco nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoci. Mwathani wakwa njakanĩria tawa nĩndikuona ciĩruru ihana mahiga rĩrĩa thũ ciakwa icetereire. Nĩ tũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Na ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrarĩria mũndũ mũndũ waturirie maru kĩgongona-inĩ akĩra mwathani Ngai wahonia ngũtũra ngũtungataga. Yes. Ngai wahe kanya kangĩ ngũtũra gwaku njaragia ciaku, hihi Ngai no akwĩhoke. Ngai nĩ